mwega mwiroreri wa Kameme TV ari wa mwambiririo tariki ni 23 mweri-ini wa June tukiambiriria kiumia kingi haha thiini wa tabarira ya humuka ngetwo Nonsizi Moro wa Ngethe kunyita ugeni muno makiria ngehoka ati weekend yaku ni rari njega mwene nyaga ni aratugitirire ni aratumenyereire na arakorwo agituhe kanya kangi ga gukorwo tukiona kiumia kieru ngehoka mundu gwitwo Wanjikũ ni wamutirithio wega rutu ikereka ria gukorwo tugikiingirira akana tugikiingira ikereka aria humuka tunyitanire nawe nginya reciri handa thaa imwe cia hwaini kama kawaida tugakorwo tugikuhariria tabarira njega muno makiria ngatho cia mwanya niwe utirithanetie na ithuĩ ukoretwo wi hamwe na ithuĩ utwiragira kundu gutiganite thiini wa bururi witu wa Kenya twina county citũ 47 na we utwiragira wi nja wa itoka cia Kenya uratwirira wi TV-ini yaku na we wina mweke wa kunyitania na ithuĩ kuria mwena wa online thiini wa Kameme TV Kenya na kuria mwena wa YouTube onawe ngakunyita ugeni muno makiria na ni turi nginya na namba itu ya WhatsApp iri ungitwandikira tugithiaga na mbere haria thiini wa 21182 haria thiini wa page ni ya Agnes Nonsizi tugakorwo tuthiete na mbere oro wega ni kiumia kieru kina maundu meru kina mieke mieru kina kanya keru ga gukorwo tugikiumagara tugetuma tugathukuma na Ngai rathime wira wa moko maitu oho ni ndamenya ni kiumia hihi uko na maundu matiganite haha na haria hakinya ni mwena wegie uteti na utongoria na tugakiuga mothe ni maitu no tugukorwo tugika kiumia giki ngahoya ugiteri wa Ngai muthenya wa muthi ari muthenya wa mwambiririo turi na maundu matiganite tukuhaririirie ni tugukorwo tukinyitanira na mundu gwitwo Faiza Wanjiru. Faiza ni mwambiriria wa Rehabilitation Center yetagwo Smeke na ro ni rugano turathi na mbere na rugano rwake tondu anoka haha agatutariria thabari yake ya kuhurana na njohi na dawa cia kurebia we mwenyewe ni akoretwo akihurana nacio gwa kahinda karaihu na agituhe rugano rwake uria njiririe uria korire ho na maundu mangi maingi na ndikoragwo rugano rahiu tugo muthenya wa umuthi niguo tugukorwo tugithie naruo na towe huranite na kindu gigwitwo njohi na dawa cia kurebia ni akoretwo agiteithiriria andu angi gukorwo makihurana na undu uyu na magatubura no turia twirite ni thabari tondu na kwanjiriria ndwanjagiriria oro uguo ni wanjagia kahora na ona gutiga no hinya muno gutiga oro rimwe no ni kuri makinyo gukinyukia ni kuri support kuheo ni family nigetha wikore wi handu hakugatiriri o kahora ni wauma minyororo-ini ya njohi na dawa cia kurebia ikereka aria keri nario tukorwo tukinyitanira na Dr. Gikonyo Mbera ni undu wa gukorwo tukirora kindu gigwitwo matu maitu kana kindu gigwitwo kurigita thina wa matu tondu matu ni kigutu ni kindu ni kiga gia bata muno makiria thiini wa mwiri witu no rimwe ni kigomagirwo ni mirimu gikagomerwo ni kindu gigwitwo infections na hiyo kaguthwo kana eardrum igakorwo gibathuka kana hihi wax ikongerereka thiini wa matu maku na ni wakiona tuguo turonio haha gutu ni kuri parts itiganite ni kuri haha tuonaga ni kuri middle ear haria gatagati-ini na ni kuri kuria thiini biu kuria kungirwo rimwe wahota gukorwo utekumenya na muno makiria gukorwo tukimenyera matu maitu tondu rimwe ni tuona ni turaikia indo ku tuikagia safi tuikagia ikuniko cia bairo ni tuikagia indo ingi nginya very risky mano ikora ni withuire na kara no matu maitu ni hari uria magwo no gukorwo agikimenyererwo na muno makiria hihi magigikora wina infection kana thina wa guturi wagirwo ni gukorwo ukirigitwo na njira itari ati ni tabarira itu ya muthenya wa umuthi wakwa ni gukunyita ugeni muno makiria na ngehoka ati kiumia giaku ni kianjiriria wega nyitania na ithuĩ tirithania na ithuĩ nginya riria ciri handa thaa imwe cia hwaini no mbere ndaya tukiambe twaranirie na mundu gwitwo Faiza tukimenye gwake kana kuria kiuma gutari atia na kuma kwirigana na thabari yake ya gukorwo agithie na mbere na kurana kindu gigwitwo dawa cia kurebia gitari atia no tondu agigutariria ni haria mwena wa Kameme TV Kenya hau niho ngikorota gukorwo ukinyitanira na ithuĩ nigetha tukorwo tugigitirithania na mbere wega ikono wa misire kana ndohotio kunyitania na rugano rwake ni tukuhutia o hanini ukorwo tugikika recap tondu twari nake hagi tutariria ona kiumo gia thina wake ukorwo ki rejectwo ni aciari yake gukorwo ndana ndathire kindu gitu high school na gikorwo agi ihinda riu riri ihinda riritu muno makiria na agigikora egiterenge-ini kia dawa cia kurehio Faiza ohoro wa hwaini Mwaneko jitaringi. Karibu sana. Muthikiria Kameme TV ni ndamugeithia. Yes. Aria hothe angikorwo ari. Niguo. Yes. Kuria wauma ni kwega. Murang'a no thayo.
Kĩo nĩkĩo kĩingĩrio kana nĩ ũndũ wa mbembe. Rĩu thaa ici nĩ ndĩraruta ĩtagwo atĩa nĩ mĩthuka. Nĩ hĩndĩ ciĩna kĩmira. Kĩmira yes. Korwo kahoma nĩ kaingĩ no hĩndĩ ya rũkũngũ. Nĩguo. No Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Nĩguo. Ndauma Nonsis rĩ. Nĩ ndarutire my aunt. No pole sana. Na twamũhurũkirie mũthenya wa Wednesday kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mwea. Na no aunt tũratigĩirwo mwena wa mami. Nĩ sister ya mom. Nĩ sister my mom. Okay. And pole sana to the family. Twathiĩ tũkĩmũhurũkia kũrĩa Mwea. Then nĩ oneire ndĩrarĩ oro Mwea. Okay. Ndathoma kanitha wa All Saints ACK All Saints kũrĩa Mwea town. Na ndũmire ngeithi ndũ kũndũ itatũmĩtwo ngeithi ndingiuga. Nĩguo. Koguo nĩ ndatũmire ngeithi nyingĩ mũno. Nĩguo. Na tũrahunjĩirwo wega mũno ũhoro wa gũthiĩ gũcokia ngatho. Na ũhoro wa ũheani. Nĩguo. Koguo nĩ tũrahunjĩirio mũno nĩ Rodin. Na ndanyitwo ũgeni na njĩra nene. Na mauga nĩ mathikagĩrĩria kameme. Nĩguo. Na nĩ makwendete mũno. Nĩguo. Tondũ nĩtigaga matirithia wega. Mandagĩtarĩ tondũ ndaigua mũthenya kwarĩria ũhoro wa matũ. Nĩguo. Koguo rĩu nĩ marakenia mũno na ndiratũmwo na ngeithi. Nĩguo. Mũthenya naguo nĩ nyumire kũrĩa Mũrang'a. Family yakwa nĩ ya kũgeithia mũno na twĩ sawa. Nĩgithĩka no nje no makũiga haha magĩthiaga. Yes. Then kũrĩa SMEC Rehabilitation Center. Na nĩ mararora. Twambĩrĩria na my director. Nĩguo. Sergeant Kemencho akorwo kũrĩa Vigilance. Nĩguo. Mũtumia wake Karo Mugambi. Na arĩa othe me kũrĩa SMEC Rehabilitation Center. Nĩguo. Mwana security counselors andũ ta Cynthia arĩa tũrutithanagia wĩra nao nĩ ndamũgeithia. Othe magĩithĩke. Na nĩ ngwenda tũngeithire mwanake wĩho wĩtagwo Gerard Kamau nĩ akũnjĩte ngũgeithie. Yes. Nĩ ũmwe tũrehagĩra andũ arĩa magũmĩirwo mũno njohi cia kũrebia. Okay. Nĩ njohi na ndawa cia kũrebia. Agakorana nao akamũrehera kũrĩa rehab. Tũrehagĩra mũno mũno. So nĩ anjĩra ngũgeithie na nĩ arakena mũno nĩ wĩra ũyũ mũraruta. Nĩguo. Nĩ agĩithĩke mũno makĩria na tũkamũkĩra ngeithi icio na tũguo rĩngĩ nĩ tũtaũkagwo nĩ tuonagwo nĩ andũ kũndũ gũtiganĩte rĩmwe nĩ kũmakinyĩra no rĩrĩa tarĩ wathiĩ ũkaiga nĩ twaheo ngeithi tũkamenya ti maĩ tũrahorania na ndĩrĩ haha no tũrakinyĩra mũndũ no tũreka kaũndũ. Tondũ ona ni still rĩ. Yes. Rũgendo rũu harĩ andũ marũgamĩte nani mũno. Wow, yes. Na kũrĩ andũ manyitĩrĩire mũno. Ndiakinyĩra hau ndĩ wiki. Tũrutaga nĩ ngũra maita maingĩ. Harĩ aciari nĩ tugaga aciari mĩthemba ĩna. Nĩguo. Nĩ tũkoragwo na passive parent. Nĩ ũronagia mwana. Passive. Ũtaga kana kababa. Na nĩkĩo onaga ciana nyingĩ ikinyagĩra hau ũguo. Nĩ kũrĩ ũngĩ twĩtaga negative parent. Torĩa niĩ ndarekereirio. Eho no ndarĩ ho nĩ arekũrekereria. Nĩ arekereirio akwo nĩ handũ ndonekaga. Nĩ arĩ mũciari ũngĩ twĩtaga authoritative parent. Acio nĩ amagwĩkĩra mwana yao. Arĩa matũrerire. Acio ngwĩciria tũĩ aingĩ. Ama dictators. Yes. Na nĩ kũrĩ ũngĩ twĩtaga authoritarian parent. Ũcio nĩ mũndũ ũthikagĩrĩria na akaerewa you are one of them. Really? Akorwo ndũĩ I didn't know. We mũciari gũtuĩka mũciari tete no rĩrĩa ũngĩkona mwana gwaku kana ũrarora. Okay. No taruta fraternity ĩno ya kameme na ũkĩte tũgũcokanĩrĩria andũ aingĩ mũno nĩgetha moke mathikĩrĩrie ndũkĩrĩ mũciari nĩ kĩnũrete ciana nyingĩ na tuga tarĩ mweri ũyũ rĩ nĩ wa mental health awareness na ũngĩkorwo tarĩ infected you affected ta we affected tondũ hocio wa joy na ndawa cia kũrebia na ndona maita maingĩ ũraruta wĩra na mbeũ njĩthĩ na nĩ gũtuĩka rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga so rĩrageria kũ empower anake ta na airĩtu ta yarĩ kwĩ mũciari. Wow. Nĩ ngatho. Na nĩ twarĩ nawe no gĩtũhe rũgano na tũkĩigua rũtinathira. Na mũgĩkenera mũno andũ aingĩ makĩnjĩra magĩkena mũno ndathikĩrĩirio kũndũ kũingĩ. Nĩguo. Na nĩngĩcokeria ngatho partners makoo makĩhe wĩra. Nĩngĩcokeria mũndũ ta apart from gũkorwo rehabilitation rĩ nĩ twĩkaga mentorship na kũ-empower andũ. Yes. Ũmwe nĩ Ngũgĩ wa Karanja MC. Yes. MC our very own. Nĩ tũtwanĩte nake rũgendo rũraihu mũno na nĩ ndeithĩrĩirie na akanyitĩrĩra ingĩ mwĩra ndeithĩrĩria mwanake ta mwanake ũretagwo Kahũni rĩrĩa ndakinyire kũmwarĩria kũmwĩra mwanake na nowe wandeire no mamũrĩhagĩra nĩ makinya kũnyitĩrĩra na ũndũ ũcio ũgĩkinyĩra tondũ korwo nĩ nonsense ndingĩahotire no nĩ anyitĩrĩire mwana ũrĩa itarĩ nĩ anyitagĩrĩra kĩmũhuko ũngĩingĩenda kũ acknowledge nĩ Jimmy Kagoni si wa Promito onake nĩ arũgamĩte nani na njĩra nene mũno
muthenya wa hiki ndari very smart na niwe wahumbite yanjeria ndongethio kiigua thoni niguo na andu aingi nimatũria Karitũ twaregete kumukira thuti niki Karitũ ni mũrũ wa nyina na kahũri yes na ekuria gwitu Karitũ ni agũrĩ onake rehab yes Karitũ nguo ni ari nacio yes no Karitũ ri auge egwikira thuti tucoke tumurihie tumutwarithie Maranjaũ ni ambete kuga ndegũthiĩ hiki nĩguo tende kwenjo but automatically hĩndĩ ĩrĩa etĩkĩrie na kiuga ndegwĩkĩra nguo ũguo noguo ndamũtwarire andũ aingĩ nĩmaugaga tũtiamũgũrĩire nguo no ena nguo na ena thuti na nje wathi kuonekana TV nĩ ndakuonire ũthiĩ ũgeithanie koguo nĩ anyitagwo ũrĩa arauga andũ ta Simon wa Terrain Africa nĩ mandeithagĩrĩria mũno na ũtamũhe wa mũingĩ ndingĩrĩa no kũmacokeria ngatho tondũ nĩ andũ manyitĩrĩire na njĩra ĩmwe nene mũno no nĩ tondũ harĩa ndarĩ rĩ itangĩanyitirwo gũkũ nĩ andũ aingĩ rĩ Waka ya addicted ri. Ni uko we handu hangi ni ta rugutwarithitie. Yes. Ko ni ndagirira andu aingi muno manyitiriire guoko. Niguo. Na matwanitira na thabari. Acio ndagweta amwe riu atutithanitie nao nginya thaa ici. Niguo. Aria riu mundu ndakora ndina thina ngekaira no guti mundu wenjaga. Niguo. Sa riu hau niho makoretwo makinyitirira. Niguo. Na ngakinya hande. Na Ngai akandathima. Kuria Smek Rehabilitation Center. Tukiri na nake na ile tutwe nao. Niguo. Na ndenda mwira akora andu aingi mahuragira makanjira. Ndenda kora mwana wako undeithĩrie. Oi. No nonsense andu aingi ni ngiuga atiriri. Ndui thikũ ici kuona kindu kia buriri. No hinya muno no ungiuka nitukwaria. Tondu no nyumba niturariha ndawa. Rehab ni koragwo ina garama. Ni ri garama. Ndawa iria andu acio mahuthagira ni cia goro muno. Cia detox. Koguo mundu no oketwarie na tuiguane kuria ngimarauga riu ndaugire ni aguteithia aca ni guteithia tuteithagia na ithu kurura tuteithagiririo tukahota ni ta mahiga matatu ma nyungu muciari mwana riu na ithwe nyungu yo riu tukaruta hamwe nyungu yo riu tugatherukia ikahia twatigirire ni wathie Zambia na wacoka guku wina mbeca nyingi muno sema ta bahuti mundu gikombithia bururi mbia mundu gikombithia bururi mbeca na ugicoka wewe ugicoka kuri arata o aria nie ndauma kuri ari na nonsense ngienda kuga kuri andu ingi maumaga handu kira gitumaga andu macokerere wanaigua kana wanaigua ciari ingi makiuga atiriri mwana uyu ri ni aninaga mwaka agikanywa agacoka agacokerera and sorry to some point ngiuga atiriri ungikona mwana waku no mutwari rehabilitation center ni auma wone ni acokerera ri immediately mucokeria rehabilitation ri arari athama kindu gitagwo relapse prevention koguo riu ni yetagwo relapse ni happenaga aciari ingi ni muganda turi mwana wakwa kundu kuna ndateithikire koguo ri mugia kwa kana exit plan mwana ore ni ukora ni acoka hari ari kwaga riu acokio immediately rehabilitation ni ari nigetha thomithio horo wa relapse toguo ndirageririe Karitũ immediately ndiramucokia exit plan ri ikoragwo hana tena guo no ukorwo ina na hikorwo were hindo wimaga Zambia ni waina exit plan ingiahanite ta atia exit plan ikoragwo riri katika ithuĩ rĩu ũrĩa twĩkaga tũrĩ Smek Rehabilitation Center ri kwĩ maũndũ matatũ twĩkaga follow up nĩ tũbuataga mũndũ ũcio nĩ tũthiaga after care follow up nĩ tũhũraga thimũ twendaga kũmenya kũrĩa athiĩ ũrĩa areka after care nĩ tũthiaga nginya kũrora ko nĩ wĩra heirwo na nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo exit plan rĩrĩa kũu nĩ tũkorwo tũkĩwork auma agathiĩ kũ kana nĩ wĩra kana tondũ ũngĩmũcokia rĩ andũ gũkorwo arĩa nonsense arataria maũndũ gũkorwo marĩa environment no ĩrĩa gũtirĩ ũndũ ũkorwo ũcenjetie ko nĩ endaga kehero tarĩu nĩ enda rehabilitation center ndamwĩra mweri 10 December 2015 na my sister nĩ akĩendagia mĩra na nĩ endigagĩra mĩra hau my sister nĩ arĩga kĩbanda riu nĩ ndatigagwo nĩ anjĩraga ndora hau thi ndĩthambe riu woka oima Zambia wambire gĩũka Nairobi ndauma Zambia ndambire gĩũka Nairobi mbia igĩthira nĩ ndoka Nairobi ndigũcoka Mũrang'o na ndigwetha na mwana ndikamenya kũ ndauma Zambia ndokire ngetha arata arĩakwa abase riu agũkũ Nairobi ya Karioko akũrĩa kũngĩ imagine wĩra ũcio wothe ndarutĩirwo nonsense wa gũthondekwo koguo rĩu niĩ ndoka Kenya rĩ ndokire gũthi kũmetha ndathi kumetha ri makiona ndina mbia makeni overdose kuria Zambia nguri atiriri wari clean miaka yo yothe wari clean ndahetwo nginya ndawa cia detox kugo ndwahutitie anything ndwanyuaga njohi asa ona ndari kundu mutia manyonete wendo munene muno kura ndia huthirirwo ni mundu uru kwa ngioka ndari na a lot of money kwa ndoka ndathire gwetha arataria na mona ndina mbia ri no ti mundu na mbeca kamurekeria ro uguo mbeca itithuirwo mbeca shekeri
Ĩtagwo thegethege aca. Ko nĩ mani overdose na ndieregete kũhũthĩra nĩguo ndekorire ngwĩte ngahĩa guoko gũkũ nonsense. Wa gwaku? Mũrebi wa njohi nĩ atũgũgaga. Okay. Mũrebi wa mĩraa nĩ aragia mũno na story nyingĩ na kwaga toro. Nĩkĩo tũciĩtaga stories za jamba. Nĩ tũciĩtaga stories za jamba. Nĩ agwa na hallucination. Mũrebi wa bangi nĩ kũrĩa arĩaga mũno. Rĩu mũndũ wa heroin endaga gũikara handũ hena indo ta gacoda, keki, indo cugari na gũikara mwaki-inĩ. Koguo niĩ ndarĩo rĩ mandigire moire mbeca na kĩnakĩ makĩndiga ngĩgwa mwaki-inĩ. Rĩu ndaigua ndĩ Kenyatta. Hĩndĩ rĩu wacoka wahũthĩra wanyua njohi na nĩ wahũthĩra heroin? Ndoka ndayo ciothe hamwe. Rĩu ngĩũkĩra nginya passport ndirĩ kĩndũ ndĩnakĩo. Makũiya? Ndinamenya ũrĩa ciathiĩ. Mangira manjokia kwao rĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ngũthiĩ. Makũgĩra Kenyatta? Nĩ ũkũrigitwo no nĩ ũkĩrigitwo mahĩa? Nĩguo gũkũ kũhĩte kuma haha. Ndora kara karorete south. Ona kana nĩkĩo ona kono kaheire ho? Ndona kaha ũrĩa gathi gaikarĩte. Okay. Ici nĩ effects. Njuga mwĩrĩ ndũkona spare part ũngĩthũka. So rĩu nonsense nĩ ndokire makĩnjoya na ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria shoplifting rĩngĩ. Ningĩ? Ĩni. O gũkũ Nairobi rĩu? Ndũracoka Mũrang'a? Hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ngũnyitwo ndigũtwarwo mocarĩ. Hĩndĩ ĩyo ngũthiĩ njera. Tondũ rĩa mbere watwarirwo mocarĩ. Nonsense nĩ gũthekerera mana nĩ Ngai. Tondũ ndarririkana ũrĩa wakerire mocarĩ ũkiuma tarĩ. Ndĩ mũtungo. Ngai nĩ watwarwo Lang'ata? Nditarĩ ndanyitwo ndatwarwo Lang'ata. Mũtumia arĩ kũu rĩ mena mwarĩ rĩ ndiũĩ kĩrĩa manyitĩirwo rĩ ngwĩciria mami nĩ akoretwo akĩnjetha mũno ihinda iraihu. Koguo ndũrĩ ũramwĩra nĩ ũcokire? Ona ndiĩ ndamenya ona mwana. Andũ anyu he mũndũ nĩ ũcokire kuma Zambia? Ona gũtirĩ. Rĩu nĩ ndanyitwo. Ndanyitwo rĩ rĩu nĩ kĩndũ after kĩndũ ĩroete mĩaka 6. Nĩ ndanyitwo rĩ ndatwarwo Lang'ata. Mũtumia ũcio ngwĩciria nĩwe werire ciana ciake tha cia mũciari ndonire mami oka ngĩra. Okay. Angĩra Lang'ata rĩ tũgĩthiĩ nginya Mũrang'a. Rĩu nĩ megũkũrekereria? Nĩ mami nĩ arĩha kila kitu. Okay. Mũthikĩrĩria watigĩrĩre mwana twatigithũkanio ndatiga mwana nĩ mwatigithũkanio no mamu wanyu nĩwe watigire nĩ oya mwana. Rĩu ndoka ndakorire kĩhĩ kĩnene mũciĩ kĩama 5 rĩu ndoragia mami mwana ũyũ nĩ wao. Kanjĩrwo nĩ ũrĩa watete. Ũrĩa wendirie? Nĩwe kũmwana ndamũkorire na mami. Mami ndamenyaga ndambĩrĩirie kũnyua na ndambĩrĩirie kũnyua bangi. Kwa rĩu nĩ ndakĩirwo patĩ mũirĩtu wonekana ngĩgũrũrwo kabũri na thange nene. Rĩu nĩ mwana ũrĩa the prodigal daughter rĩu nĩ acoka rĩu nĩ ndagũrĩrwo mbũri. Mũciari agĩkena mũno. Na mũciari agĩkena mũno ndagũrĩrwo mbũri ĩthĩnjwo. Hau aitũ he handũ hendagio Chang'a gĩcagi kĩa mjini. Nĩ ndoire mbũri ngĩendia 500. Ĩni ngĩthiĩ gwa Chang'a. Pewa. Weka. Kĩmwana kĩa my brother kĩo gĩakwania na mbũri ĩkĩendio. Mbũri yakorirwo ĩkĩendio 7,000. What? Ũmendetie 5? Niĩ ndarĩ gwa Chang'a ngonyuĩte ngarĩyo. Na nĩ gwa Chang'a wĩna 5 wĩna mbia nyingĩ mũno. Nĩngĩona cibũ rĩ nĩtwambia kũgiana mũno tondũ kaũndũ gekĩkara aroka gwitũ. Niĩ ndaringa kũrĩa Mũrang'a town. Cibũ itũra? Ũgĩthama rĩu ũkiuga mũtikũgiana na cibũ rĩngĩ? Ndaringa mũrĩmo ũrĩa wa Mũrang'a town ti haraihu. Ndaringa mũrĩmo wa Mũrang'a town ndakora arĩa commercial sex worker. Arĩa meyendagia. Ndamera rĩu nĩ tũgũthondeka constitution na nĩ mũnene wanyu. Aya. Na twathondeka constitution. Nao? Nĩ atwa na constitution. Ĩrauga atĩa? Na maũndũ matatũ. Ndũgatwarwo cocoro ũkomboragĩrwo nyũmba. Wati kuma streamline. No ngome mocarĩ. Thiĩ Zambia. Ucoke. Thiĩ njera. Macoke moke ona no mague wana. Rĩu wa mbere ndũgatwarwo cocoro ũkomboragĩrwo nyũmba. Wa kerĩ ndũkage kũhũthĩra protection mĩrimũ tũtikwenda. Na wa gatatũ ndũkendia raithi. Aya. Mbeca nini 500 mũndũ oka na nyingĩ ũkahĩtũkana. Nacio? Rĩu twamĩtaga Kenya Commercial Bank. Kana ATM. Anza, toa, maliza. Dama yawe ni watuika ATM na ni watuika Commercial Bank.
Riu mundu ndegũgĩthiĩ athiĩ ikuĩte kana athiĩ kwa Ĩĩ, kana athiĩ kũrĩa kũngĩ. oke kombore nyũmba na kũrĩhe Ndũkĩrĩ ATM kana Kenya Commercial Bank atia riu mũirĩtu ũmwe mũthenya ũmwe nĩ aiyire aiyarĩ arĩ mũgeni ngĩrwo ngĩmũnyita ngĩmũhũra ngĩmũtunya ngiri 40 iria iya akĩrĩ mũgeni angĩũka tena kue mbeca na o Saturday nĩ ndaheagwo toro o Saturday ndagĩraga toro nĩ mandehaga mbia cigana nĩ mandehagĩra ngiri o mũndũ nĩ igana hĩndĩ ĩyo 15 akili mtu wangu tini ũikarĩte thĩ ona nĩ ndakuĩtwo na ihinda iraihu na nĩ yarĩ hĩndĩ ya gũkua na wana na rĩu ciothe no ti cia gwĩka ũndũ no kũnyua ũranyua no kũnyua ndĩranyua at this point nĩ ũrĩ weciria hihi njohi ĩno nĩ ĩrakũhĩtĩria nĩ ũrĩ weciria gũtiga nĩ ũreciria maica marĩa warĩ namo Zambia no wende ta mau ũtakũhũthĩra ũmenye ndoka ũguo rĩu nĩ ndateire mwĩhoko tondũ ndonire rĩu passport na kila kitu rĩu koguo ndamĩhũthĩra ũru na rĩu ndaingĩria ũmang'ongi extraordinary rĩu frustrated na rĩu ndauma Nairobi rĩu nĩ ndacoka Mũrang'a yeah sivyo kũngĩakirwo ndoroka gwitũ tondũ ndingĩaga hau rĩu hĩndĩ ĩyo mũitũ nĩ ndamũhũra nĩ twanyitwo na ngiri 40 na ndoya ndaiki handũ baibũ-inĩ ya kĩoro aya na twanyitwo ĩhĩni na ndatwarwo njera ya Mũrang'a aya ndatwarwo njera ya Mũrang'a rĩ nĩngũ nĩ tũgũthiĩ gũcira brother ciakwa makauga matikũnduta no marega mami rĩu akauga akambia kũrwara rĩu brother akwa nĩandutire na payslip so rĩu harĩ gũthiĩ igoti-inĩ rĩ nĩ arresting officer ndamũririe atĩrĩrĩ rĩu ũrĩa tũnyitĩte arĩ mũwaria ndarĩ mũthitangwo wa kerĩ mũritũ arĩ wa mbere na twarĩ airĩtu kenda ndamũragia atĩrĩ rĩu erĩ ũgĩtũnyita rĩ nĩ mokire na mũthitangwo wa mbere aca marĩtwa kwandĩkĩire aca kũrĩa andũ anyitire kĩreki aca akoire marĩtwa maitũ ngĩmata gĩtũgwete kuma mbere nginya wa mũico mbere nginya wa kenda arĩ mwaria na nĩaikarĩte ta njĩra mwaria ũkĩmwe uge na Ncizi wa Ng'ethe ngĩmũhe nĩ wahenia igoti ngĩmũhota cira agĩũka mchunguzi rĩ ngĩmũrĩa we nĩwe mũthuthuria wa ũhoro ũyũ na wĩna ma nĩ ũraithĩranirie ũhoro na ũrarehe igoti nĩguo ngĩmũra toka na OB ndambire ngĩmũria atĩrĩrĩ Roji nĩ thiĩ andũ mũndũ aiyĩirwo kũ ayo Roji nĩ thiĩ andũ igana erĩ andũ kenda nĩ crusade twathiĩte kana nĩkĩ twagĩrĩte kuo na rĩu inyuothe aya kenda mwathitangĩirwo cira ũyũ wa ngiri 40 ngĩmũria atĩrĩrĩ ningĩ rumu rĩ nĩ kũrerwo acemani nĩ wagĩrĩirwo kũrĩa mũnyiti arĩ wa mbere nĩ mũcimeni ngĩcoka ngĩmũria ta oe OB wega ũthitangĩte na kĩna ũrebi igoti-inĩ ũndehete na kĩna steering nĩguo ici cira ndĩracira na kĩ handling icio citatũ ciothe erĩ yona nĩ rĩkwe kũrũmĩrĩrwo gũituĩka ũciaci nokire rĩu tondũ nja na bodi na menye ndoĩ gũcira tondũ he hĩndĩ ndanyitĩtwo ngoho mĩaka 3 kũ rĩrĩa warĩ Gĩkũyũ kana rĩ hĩndĩ Mũrang'a njiĩte mũthuri wena ngamũiga gwakwa aya mũtumia oka kũmũgera ngamũmunya magego ũkamunya mũtumia magego ĩĩ na kandwara igoti-inĩ na ngoho mĩaka 3 we ũcokie magego mene andũ nĩ maretia magego mao na ndathi ngĩhenania ndoneka na mahĩtia ndathire na rĩu rĩ nĩ thutha wanyitĩtwo mbere ya ũyũ wa ngiri 40 kana thutha hĩndĩ ĩyo ndanyitĩtwo mbere ya ũyũ wa rĩu nĩgetha menye gũcira igoti rĩa Mũrang'a nĩrona rĩtarĩ na history yaku ndakwĩra hĩndĩ ĩyo rĩu hakiri iria ciakwa cia 463 marks rĩ nona alliance nĩ yareana wakawakiri fulani hĩndĩ ĩyo to ndanyitwo hĩndĩ ĩyo rĩ ndathi igoti-inĩ rĩ ndeo ndĩna mahĩtia ndaheo kĩndũ twĩtaga mitigation rĩ nderie jaji ona gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ atatũ mwanake mwana airĩtu erĩ my brother nĩ akuire na my sister aikĩte Mombatha na mĩaka ĩna kuma rĩrĩa ndĩmwĩrĩga na nĩ maheni ngĩmaigua ona mami ndokire mweri 10 na mweri 1 igoti-inĩ ndoire ndairwo nĩ acokerwo nĩ mũrimũ ũrĩa wake wa kũgũrũka na ndĩ mami ndarĩ agũrũka mami aithi gũkĩra kanyitwo nĩ andũ twambe tũikirie wĩrori wakwa mĩtiri twathiĩ mbere kwaria na Faiza nĩwe mwambĩrĩria wa kĩndũ gĩtagwo SMEC Rehabilitation Center as much as twatheka maũndũ maya nĩ maũndũ makoraga andũ arĩa mena thĩna wa addiction makanyitwo no nĩ kũrĩ na mwĩhoko twambe tũikirie tũcoke thutha wa kahinda gatakĩndũ kũraihu nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩria thabarĩ wake mũno makĩria ya kũhe andũ arĩa mena mathĩna maya mwĩhoko ndũkae gũthiĩ haraihu.
TV. This is the comfort of a mom's hug. Nahi ni Morph expands comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Morphix ina absorb like whoop. Imagine haiwezi lick in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. One day, you will eat, walk, and talk like royalty. I need you to wake up. Uko aware this is not a game? Make it happen. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia. Nikufe ama nisikufe. Kama mbaya, mbaya. An eye for an eye. What is your family involved in? Tuko close to take control over the hearts of empire. We ni mnoma sana. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nawe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thabarĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo ũnyui wa ndawa na ũhũthĩri na ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa nĩ thabarĩ ndaihu mũno makĩria. Andũ arĩa tũna kona ũgĩikaro gĩkĩ o mũndũ gũtirĩ mũndũ takoragwo na tũmaũndũ twake aneka, na of course kaingĩ rĩrĩa mekaga maũndũ mau nĩ kwĩyethera. Angĩkorwo nĩ mũndũ one mbeca ahote kũhũthĩra, koguo wĩigua ona tũgĩtheka kaingĩ itikoragwo imĩtheko thaa ici twatheka na mũndũ ũgwĩtwo Faiza tondũ nĩ imĩte hau, na hihi ona angĩkora mũndũ reka maũndũ mau ni understandagira tu gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thabarĩ yake ageragĩra, nĩgetha ona angĩkorwo nĩ mũndũ thaa ici ũrahũthĩra ndawa icio kana nĩ kũrelapse o toguo waiga agakorwo agĩtaũkwo. Mũndũ ũgwĩtwo Hassan Juma ngakuona wĩ kũrĩa Kaiga wĩ Mũrang'a, Charles Ireri wa Shamata wĩ kũrĩa Aberdare sub county, Naomi Mwangi wĩ kũrĩa Gĩthumu Kandara hegatwĩ mĩtambo-inĩ, na kuma kũrĩa mwena wa Kirere Kĩgumo Mũrang'a county ũkaiga wĩ kũcio nĩ Mũgũre Gladys, na mũndũ ũgwĩtwo Patrick Mwangi wĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki, kũrĩa nĩ kũrĩa mwena wa Kameme TV Kenya live. No ngĩkona kĩũrio gĩothe ũngĩenda kwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Faiza, na namba itũ ya WhatsApp ĩ hau, no ũrie kĩũria, no ũtũme mawoni maku nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra tũkĩrĩ hamwe. Rĩu nĩ kũharaganire biũ nĩ ndiũthire igoti-inĩ nĩ wũigire ndauga mami nĩ mũgũrũki, nĩoiga mami maitũ nĩ ngĩcoka ngiuga ndĩna ciana igĩrĩ, mũgĩa na mĩaka 3 na mĩaka 6 na wĩna ũmwe nĩguo ndaugire ndacitigĩire mami, na mami ndokire igoti-inĩ kunyona tondũ nĩacokire mũrimũ wake wa kũgũrũka. Ngĩmaiona tũtirĩ ithuĩ tũtũrĩte twĩ single, mami ndarĩ ahika, na naigua guka itũ rũciarĩte baba nĩ mũndũ mũnene mũno na gũkũ mĩena ya gwa Kanyua. Ndio mami ndarĩ ahika nĩ single, ona tũtirĩ mũgũnda tũikaga majengo nyũmba cia ũkombora mwĩthĩna ũrahua mĩrũri. Ngĩmaiona ona ngĩkorwo igoti-inĩ nyonete ndĩna ihĩtia rĩ, ingĩoya rĩ nduĩte mũndũ aremwo nĩ cira, no ti mũndũ ta mũndũ waremwo nĩ cira, no ti mũndũ wĩ gĩko. Njanjia ndora nĩ njugĩrĩire tha akĩhe probation yake mawatho ngĩmũrũga ũndathi, koguo nĩ ndarĩ na idea ĩyo ya gũthiĩ gũcira na ũikara thĩ tondũ ananyitwo maita maingĩ biũ. Ngeni nginya kũndũ prosecutor akoria jaji kana ethe njĩra ĩngĩ ya kũndeithia,
so we dino oni urehirwo ni njohi biu riu dino ndanyitwo ni muiretu na muiretu riu na muiretu wa ngiribote nie ne ndathie ndanywa karobo na matinga ndaigano ni guthia igoti-ini waradia ndatio kanyitwo na tondu kuria ngimatoka igoti-ini twakona na borithi makanjuria atiriri unajua Faiza ni nani? Ndio ni majoera Kidube kwa kimuraga mama ugetakara Kidube kwa majoragia atiriri Faiza ngamera hata nilikuwa nimemwona nipe 300 ndaleta mbeca ciao ndekameza ndaigwa rangi othe ni manyitirwo ri ni ndetwaria igoti jaji akiuga ngera jaji aya mati wira wao tamoria no itarite mbia ciake ha ona manjikaga ona ndiatunyirwo bodi yo kwa twacio utuka turekio na thwaite 7A tondu CS ni arega guka tondu gya CS tondu we muthomu muno ni okia tareria thitango ici what utuka ni tukurekio na igoti na thwaite 7 againgi kurongerekio na thitango ngena thia ici hora igoti-ini ngira jaji ni ndarega ndekio na thoro ngonie prosecutor gwe ne hinga fairo ni aremwo ni nie ko ni twahanire ntwarekio gatibo-ini kiu hena muthigari watugiraga Murang'a njera agitutwara igoti-ini ari Munandi nake ri ona muhiki akuigia arona mutumia ni ndirona mbia kathire akioya roni agioka tugitegete roni mbeca cianyihanyiha ngimwe wanyihia mbeca unyihie ikeno riu nake ri gwitũ Mombasa nitukorwo tubundithĩtio maũndũ mana kuthera kuruga biashara na wendo ndagĩthi koga na kamunandi kamundu wa gĩcagi-rĩ ndagĩkomara mĩcege rĩu na nĩ akĩmenyeririe ayahikia taũni nĩ mũthenya mokire kũnjetha ndamũhũra cuba ĩno na inũkanĩũka na mũtumia okire kũnjetha hĩndĩ ĩyo biashara nĩ athũkĩria utie mũndũ kũnjarĩria nĩ enjagagia oi tondu rĩu nĩ arakĩmenyeka nĩwe mwene ndarokire gwake ngĩmũraigĩra mbeca haha rĩu nĩ atuirwo mũno nĩ mbeca icio ciake aire 500 rĩu hwainĩ nyuĩte gacohi karĩa gakana na tũmĩra-rĩ ndarigwo ũrĩa ngũhenia nyone hiro-inĩ-rĩ kĩrĩa kĩngũtha rũhĩ harĩa ndagũire ngĩoya higa ũkĩmũgũtha ndamũthire kũgũrũ ngĩmuna what ni na ngĩũrĩra kabete ngĩmũbora mbeca iria arĩ nacio ngĩingĩra ngari yo kabete chui kũu nakuo rĩ ngĩigua ngĩambia kwendia kĩrabu ngĩigua nĩ mũndũ wendagia bangi wandĩkĩte anake nake rĩ akĩgĩa road accident agĩkua akua rĩ nĩ ndagĩire na depression no ngĩthi kwandĩkwo kũndũ kũngĩ ndandĩkwo kũndũ kũngĩ hĩndĩ nĩ wamenya wĩna depression kandi nĩ thutha mũtheri nĩguo ũcokaga kũrigĩrĩria ũkona you are depressed ndacokaga kũrigĩrĩria koguo ndwamenyaga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ũcio tondũ na angĩ nĩ tũtũraga nao na angĩ nĩ ma so rĩu rĩ koguo ona mwana wakinya Mũrang'a ona ndwatindanĩire nake ona werwo nĩ waku asa nonsense nĩ ndathiaga ndona mbia rĩ ngakombora ngetha taxi ũgeka shopping ngegera mami shopping ta icio ngiri 40 ndathire ngĩmwĩkĩra shopping okay ndaga iria cio angĩ cia koguo hena akiri akwĩra ũrĩ ona mwana ũrĩ ona majukumu hena mwena waku ũrageria gũteithĩrĩria andũ aitũ nĩ mageretie kũndeithia tondũ he my brother wĩho na nĩ rate angwĩra kĩndũ ana ikuru Milimani arĩa moĩ Milimani arĩ wa kanitha wa Bible Baptist na Milimani nĩ Nakuru prisons nĩ kũndũ ma apartment mathũngũta ngiuma rĩu nĩ andũ wa mũnyota rĩ na koguo akenda igona ndiranyua rĩ mũrauma na ngari rĩ mũgacoka na ndahithire mũkatwĩ thoko na Ikuru taũni aigare mĩaka 7 agĩkanyona coke kũngora rehab wa ti atĩ andũ aitũ matiandeithagia nĩ mageretie ũrĩa ma Nusuru ni ndoka kafete ndathi kafete kuria da ucio akua rĩ ngĩthi ngĩandĩkwo kĩrabu kĩngĩ kũu nakuo rĩ ndandĩkwo ndarĩ nĩ ndakĩrĩ na customer ingĩ ndamendagia makenaga ndanyure ngĩrĩo ngĩkoma gũkĩio oya ngĩnyitithio ningĩ ngĩnyitithio ndĩki ku borithi rĩ ngĩona ngĩrora ũbine ngĩona ndanyitirwo mweri 10 magire kwa irwo mweri 11 ngĩmenya nyĩ tũgakorana na nyũ igoti-inĩ ngĩtora ng'ata na arĩa mohithagia ciana mandũkana twathi mwana aku njera ni nonsense ndakoria rangata ndaitagirwo steering by servant rangata kuri wanjiraga ukangonia kuiyaga ngari wathi kuiya irabu kwa mundu mukigu aya ongera kora tiga kugiana na arume irabu ukatutwike lesbian ongera kugu wakorire runingi agisugu eni orakorwo ngi arakwira ndake ndume andu akwa moke makugire waingirira wahutia mbeca ciao ni agent wa devil worshiping ona wambiriria hau na muciari we umoro ya mwana aku kamunyitithia agacoka kwendia we to ti kwenda ruguthia kundu kuria kwina thina uhuthagirwo nonsense ni ona uhuthu waku na thina waku niguo tumaga tuwo ngombo yondu riu thaici riu muciari wina mwana
wena thina ucio ri solution ni iriku tondu tariu ri ni akuiya kindu ni akuiya nguku oiga konyita nguku itiarugamaga mburi ni yo ni 500 mwana ucio ti kwenda ni murimu addiction iko ni murimu tere angi na ni murimu toko uri complete uri uhonagwo no ni hotaga kugia na self control tani to ndatigire njohi no menya njohi citie cia thira cirio kuo no ciendagio bangi no ciendagio ni hitukagira kundu ndagire ni kuona timu cinga ndoyagirwo ni maguru makwa mekaga atia mandu na ndatarani haria nyumite riu maundu mau nimo njokaga ngekatia nimo njokaga ngeuria riu ndio ni ndatorora ngatari maundu mau ndona ndacokire igoti-ini gucira ri ndetirie ubi ugikiona tariki kioria prosecutor na judge ndanyitirwo mweri cigana mweri 10 kwa irori mweri 11 yari doubt nene muno etha imu ici ni ndiakirekio ni igoti ngiona uko ndiehurukira ni kabete ndaguthire Naroko niki koguo tha ndiathi kugora mwana Naroko ndathi ri kuu ni ndaingira kirabu na at this age at least age no wina miaka igana riu age no ndakinya riu ni nginyia miaka kindu 32 uguo niguo riu ri no wajitie kunywa riu mwire tu munini ndambirie ndina miaka 14 koguo ni unyuite miaka ndina 13 nio ndambirie kuoyo muno so riu ndio ni ndathie ni ndatwarwo riri ndathire Naroko na kuu Rugongo biu kundu wandikwo kuu ri ni ndaritwo mumathai okaga wiciria mathai ni mukigwa akakwira kura change kunywa chupa iro kumbe ni athii akandika akagia record tere ya gacathi mbeca kese ingi hamoka makagira kirabu makahiura kura sira tunaenda kwa nguo kamwira aca ndina muthuri akura ubwa sana aya pesa nguripa au ni ndamona iria 18 ngimenya ngumagwa mbere kwa guo ni ndonia mumathai wendi ntwambirie kwenja waru tuciitaga bubu ni iga waru na gito kongera kendia na ni thukumaga mbeca njega mumathai akendia waru aina makiria magiri 200 imatugwe Naroko town tukigwa Naroko town mumathai uria arakura ni gwaikanagia na haya ndeki kune ndamenyire ri kuhuthira ndawa ingi no nsi ndamenye wikirira andu mucere na mucere ko wikiragira mundu agakoma ko wikiragira mundu akisi akaikoroka mwara ATM reheki koguo ni mathai wakwa ri ndamukira ukoma ri ndaracunga ko ndamekete jutini kore toingira rojini atoingire ri hena movement ndingiraga ngiumaga koguo ri ndamwirire ati na ngicoka ngimwira gwitu ri mundu aikania heagwo kaguika German Shepherd akinjira ile na kadori ile sugura ngimwira na ari mukae matu ngimwira we tagura kanyororo karia kega na gakuburi ne ndiga na gakuburi taguri ya 500 na muragura nake twagura nake ona retha iya ezi katika kamera pana akauga hapana akaingira rumu twaingira ri ni ndamwikireire ngiona ndarario ni ndo akunywa miti ni dawa mwiri wake ni ura resist ndamuguthire nyingi ndaiguire uga moyo wangu turia na ukae ngiona komera ngimwinainia ngimukomia ngigwira ndamugucia kanyoro karia ndaharokiria matu ngigathika na ngiuma na safi gaisa gaidi ngimuruta ngirigana ria 40 what kithina safi ndathi na safiri ngioka Muranga ngithi nginya Muranga ndathi Muranga ri ngigura thimũ ga smartphone ndaga thimũ ga smartphone na ngiambia kugura toindo mundu akenyona akeni friend request Facebook ngitikira kijana nyende ocere Mombasa kidumira 10,000 nie friend ariaga nyogothie iria wena cio nicio ndagiraga ratama ikomi kugwenda nyingi ndena ni ndacaithio gwe kungi ndathiaga na ni mbeca kwa ndacutaga riko kwanza ria ndari commercial sex working ndacutaga riko na kungi ndaumithagio puthu thare guo ugakoraga kuburi kaigitwo hau na mundu ni amunyire what tutiga waturikia thaburia kwa guo henderia it was very risky ni maundu makome very risky cause gutimataga ni amura corona ni ukora ringi nginya ni wendirie nigetha wone mbeca tondu drugs ni powerful kwa guo hindira andu na igoro muno nonsense ni ndekoraga na ngiri we mwangagora njohi ya 300 na ni ikombe murevi ni aguranagira nigetha kaiga akiba nigetha akagurirwo ri atari nikio iguaga muciari we kare yo guragirwo no ikuo niria tondu niria wona ni ugoraniire murevi ni aigaga akiba ni aguranagira nake ni aguragirwo mundu taguragirwo ni antibaya
guti andu mendanite ta refi koguo murefi ni aguragirwo kana andu amahutha indo ici ndinire kwa na 300 ngagura njohia 300 mera ya 200 riu ti 500 ni mathira hiro ini 200 mau ni 700 bangi igana icio ni shashi igiri ya 50-50 mau ni 800 igana rimwe ngagura ra mucere wa kumadunga mau ni 900 igana riri mucere uria budget-ini igana riri rimwe ri ngagura njugu tuthigara irio ngaria kibao mwana ndikorora what riu ria wanjacaria ugire onyua uriaga ngiri ukanyua 50 ni uramenya ndahenanagia muini wa rwimbo ndahenanagia so riu ndathi Mombatha ri ni andumira 10,000 ndaharuka Mombatha ndathire ngimudunga ngiuka na 300 Jehova hari mundu o wa Mombatha ndangindona kundu kamamia taumite na kuu wa ni ndacoka Muranga ndagura tuindo nonsense ni ndakomboraga nguo teo yaku handu ngure ngakure ndukihe nguo yaku njekere ngakomborithio 3,000 ngire na mbia ngucwingi nayo rucio no ukanjetia handu hangure ndakomboraga nguo ciene no na addiction iria itwaraga mundu ya ni kuguirie iwona mbeca guhanaga ta waguruka riu cokaga nduri ona vai ndakora ni ndoka na 300 ndagura tuindo ri ndacokia ngambia guthina ngitwendia ndatwendia ri ngambia kunywa njohi gaco yetagwo kana hindi o kakinyaga ndaga kagimara ukwanirira na kangi getagwo mathai ndari na kuguru kumwe ndauga oete kuguru kumwe iguru ndauga ngatiga kumenywa kinyithia kuguru thi na tungitweta tustoika ni nonsense njohi ciagurwo ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ testa njohi yokaga na kĩmũtũkũ tũgetha ngirathi tunane tuonekana maitho rũcio mũtinora maitho njohi market what he njohi ĩtagwo Napoleon wagucagia gĩcuba kĩu ũguo gĩkunĩko kĩu kĩauma cuba yagũragwo ciringi 30 oh no ndĩataria atakwa arĩa meho memwe twanyuaga nao nĩ ana ũmwe na ciana 8 ũngĩ ndatũragia magego ngikaraga na kana kanini kangimwita cucu na ni muthuri ungi ndamenyaga mbere kana thutha aya angi mati twathia mathiko ma mundu aroragirwo ni njohi na njohi yo turathi tumikuite so riu ni hindi yo ndoka ndambia kunywa tucoi tungitweta kwa ku hindi yo mwiri waku health ni njuru eni arafu nona ni ndanyuaga ni saida nyuagira cero abu anywa ogakora thani uinainire ndugita kindu no nginya koguo ri ndathambagia irabu nigetha ngona kindu gia kurihwo na ndakenaga muno bara umira ngona maciringi no matahika mathuguma no nie oh god riu nona mundu ucio ni ahuthagirwo uru muno muteti angende utuhuthira ni ithu tuhuthagira mugathararia kundu na mugeke riu njohi yoka taunanaga ngirathi uria kunyua nayo riu mirimu nginya ya TB ni murwarire utie riu ni mwethecaga na cindano ni mwociaga ni taru ni ndekirwo ni visit ndathi ndekirwo nderi hab ni ukumeki ndionekaga ndakioha gatambaya hanga ngekira cindano hanga mberia ikaingira wega riu mikiha yakwa yonekagira guku ndethecete ngetheca nginya guku ugetha mikiha ndekiraga bangi heroin cocaine ngekira ngagucia ngekira mai-ini ngagucia riu ngekira kaingiraga ndariagwo kiriu tondu yo guthie direct riu hindi no ndagura mbeca ciathira ndambire kunywa tucoi tutu twara ithira kana gakarathi kugimarira na tungitweta gutuvia na tukirathire riu uka niguo former president auga njohi ciothe citwo andu ni makua muno na mubunge uyu Gathoni wa Mucomba mauga njohi citwo ciaitwo ri andu manyitwo ni gathitima muno na mambia kugwa former governor wa Murang'a ri ahingura Ihura stadium ni ndaraga andu wewe muguruki andu ingi maugaga rehab ni kwaguruki ndaraga andu wethi agoki ni maratwarirwo Ihura tathi kou riu ni ri county commissioner wiho wari wa Murang'a na ni atwarirwo Mombatha ri yes agitana mucemanio etana mucemanio ri kuga njohi ni ciguthira ni ndatahirie mai na mukebe okay ngitahia mai na mukebe wa rangi ngithie ngimoria riu kwari mjini gwa cifu ngiria munakata tukunywe pombe tukunywe uji ngithi kwa rio ngimanyuguta mucemanio ukiharagana we ni ugweterera mucemanio ukiharagana riu ni ngukora na director wakwa Sergeant Kimenjo ni aguka agioka nginya gwito aikora sister kwa kimuria rake ndubeni nani na ngimuria niki urenda ni aritwa ria kunjira ni mwanake wetagwo Habire no ngiwetagwo Cege
nä aätwo kå ni tweak nä å ndå hinya nä hinya må no oka ngä må ria nä kä wenda kä nja ndahingå rä kä rabu kangä mai arä na thuti ndahingå rä kä rabu kangä mai na ndetha manager ndaigua ena hote wä ra ngä mai tå thiä ngä kä ra nyå mba ihenya ngä oya mbaika ngä oya bangi ciakwa kä ciothe ngä gå tha mbaika-inä rä u niä hakiri ciakwa ciahåra å yå ngå ruta wä ra mweri na wa kerä wa gatatå ndä må ige hä tå ke na må cara wake wothe niä twathiä rä akä onanga nä ngå canå ka akä ndwara handå kä rabu akä njå ria nä å nyuaga ndå kä nyua tä å kiuga ndakå kania niä ahirwo matano ngä gå ra keici ya 250 na menyete gacoi ka 50 nyå guo ngiuga ngai nä oka ategå tå mana ndagwä ra kä mdos å ndona ndagwä ra ndatwarirwo nginya ihura stadium ngä ro ikara hau rä u niä ndaigä te magå rå guo nonsense ndanyuaga ta manager akeo wä ra wakå manage kä rabu akegera kå manage kä rabu ngä hå ra ngap ya mbere ya kerä ya gatatå okä na full uniform na to ndiendaga kå nyua ndä o må ndå ndakamenye rä okä na full uniform andinyia kaicä rä akä mä ita njo ä yo nä atå mire ndä re nonsense ä yo yaitwo eni maithå ri he enginyaga nä å rä magä å tate gå ita njohi arabu aitire gä tä gä a plastic agä kä hå ra kä biriti kiumia mwaki wa mburu akä njä ra rä u rä ndayakuä cinaga å guo kä nja ndenda kå ha kä ongo gä kä andä må mä rwa njä takubuga iyo kichwa yako akä rä kä å guo hurä tio nä security makanyingä ria karimu ngatunyua mä ra yakwa kwanza ndigana tå thigara ndatunyirwo andå arä a mananyua thigara nä moä niä kä oro må ndå wa thigara nä athiaga na gathigara å gä thiä kä oro kä nene kä aragwo nä gatindä kaga koguo må ndå nä ethaga gathigara gagå thiä kä oro koguo rä u hä ndä ä rä a niä ndatunyirwo indo ciakwa ciothe rä ngäingä rio kå u thä inä nä ndekwo screening nä ndä ngå ä kå na ndä må rebi indo iria ndarutwo nonsense reke gathitima kanye reke nyitwo nä withdraw ke cravings nyambie reke ngwe nä å cio må rang'a general ndakomire thikå ithano ndekeragwo ndawa itagwo Publiness gwä kä ragwo rå cinä na hwainä kandosi kamwe kauma 250 rå cinä 250 hwainä 250 koguo icio nä 2,500 afu nä gwä kä rwo dextrose ä tondå nä gä kä rwo dextrose nä getha tondå nä gwä kä rwo rekä rwo ndekä rirwo thikå ithano ngä coka ngä andä kä rwo ndawa ätagwo Encorate ya withdraw ngä coka ngä andä kä rwo Atenol tondå thakame yakwa nä yambä rie kå haica ndacoka ihura rä ningä rehab rä ningä ndambä rä ria withdraw ingä nä å cio ndagå thwo Kenyatta nä å ndå wa heroin kå ndaheagwo methadone o må thenya ndaheagwo methadone koguo rä u niä ndawa iria ndahå thä rire rä ndahå thagä ra tawa kangä getagwo Mirtazapine nä å ndå wa thigara na mbakĩ geta nona o ikinya magego nä ndä rona so rä u recovery yakwa nä yahå thä rire ihinda iraihu må no na ndaikä rä mä eri 6 niä ndaikara nä ndarorwo må no må no må no må no na hau nä ho ngå ka ngaiguä ra å horo wa ngai nonsense må hunjia wä hokire kå hunjia rä ahunjagia tondå niä ndamå thikagia tondå nä comedian no ndambä rä gå thikä ria ngai nä okaga ngai nä okaga ngai nä okaga ngai ngä å ka ningä kå ringana ndä athomithia na ibuku ta rä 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 ngä å ka ngä tuaga mata ngä tuaga matua tondå niä ndauga ngamia andå aingä ona arä a matwaragwo kä hinya kana kwenerio rä ona nä o macenjagia niä ndauma rä nä nderirwo ndwarwo cukuru polytechnic ngä twarwo polytechnic itagwo Gaitega ngäthiä gå thomera hair dressing na beauty therapy nä kä ona maita maingä gwä kä ra gwakwa njä gera tå indo tåhanaine ndä kothi ndä nayo haya ndarutwo kå u principal ũcio nĩwe wonire etagwo Martha Njeri nĩwe wonire ndĩ na kä å ndå thä inä wakwa tondå niä during my free time ndetaga andå ngambä ria kå mathomithia å horo wa drugs nĩwe wanjä rire atä rä rä but before thiäte kå u rä ndaumire rehabilitation center 2015 mweri 10 December mweri 12 sister akwa nĩ marĩ na bash kwa rä u ndonaga gacoi gagakirwo kamå ngaigua ai na ndå menya ndä na mä eri 6 ndaigua gathigara niä ndahå rire kansora wakwa akä you have the answer nä tå korwo na ihoya ätagwo serenity prayer ngaiwe serenity gwä tä kä ra maå ndå marĩa tangä teithia acio nä o niä ndacenjia tä arä a na courage ti må cinga ndä roerwo na kå hota gå tua matua kå menya ngå rani so rä ndanyinire gå ikara gå kå nä ngå kora njokereire ndathamia tondå nä gwitå rä kanyå gakwa ngä komborithia ngä thiä ngä kombora nyå kå ndå kå ngä kå gera ndarä hagwo rä ngarä herä kå ndatwarwo Gaitega rä principal ũcio nĩwe wanoticirie akĩnjĩra atĩ na kaĩ ũtangĩthoma nonsense 2016 rĩu director ũyũ twĩ nake Kĩmenchu na former governor Ngai amarathimage na ndĩmeraga ona kũngĩkorwo Ngai makahana Hezekia Ngai nĩ akamaririkanaga nĩ ũndũ wakwa rĩu 2016 nĩguo ndaingĩra form 1 ndarekia 2019
mwanake wakwa ari mbere yakwa Sergeant ni andugamira mena mutumia wake na thengio muno mam Karo niguo tondu korwo niwe ti korwo tio riu mami ni agukanaga pass 2019 riu hindi gitirifu kiu ni agwita my director muno mena mutumia wake ndeka mwiso metire mokari kenyitithia guoko mutumia kenyitithia muthuri akimera akijira ono mamwanyu no baba wanyu akiwa ni mwana wakwa ndamenya ndamutiga handu wega moko-ini mega yari miario ya mwiso ya mami akihuruka na rohuruka thayo ndi video tunari smack rehabilitation twathina ben twamberia riu no makenyita guoko na ningetua mundu na riu niwe uyu na smack niwe no riu nini uyu ni ithua riu turarora ki no nzi gwenda kuga tukirikia addiction iko iri thafari ndito na angikorwo nduri infected we affected na mundu infected muno ndonaga kwenya mutu itaga DABDA dabda kindu kambe ne dinayo mundu infected ndetikagira na gathina uga murajuria ki ni akwari very hostile yani akwa na uru mwingi nyakeri undu ni marakara anga ndenda kuhutirio horo cio wagatatu na kona kindu gitawo blaming ni abure magari angi wakana ni agia na ka depression kanini ni abure miri andu ni akire riu ndari mutumia ndari kimia kana irathi ni agia na depression riu wakati mufuthaga kindu gitago acceptance kwa utoraga kuma haria mundu aciaru tau ni thina wakwa mundu onaga urevi no mundu onaga thina wakwa mbeire oro haria mami matiganie na papa ni njue hena cio ringi maratwirorera na mundu angenda gukinyire kana angimuonana na mberiku mundu angenda kunyona abako ni 0712 another 12 8989 0712 another 12 8989 ugera ukinyira madam director most taru kuri andu nimekongeragia makajaga ni 0727 264 182 okay 0727 264 187 ya na ndege na muno hindi amurato empower na gutwe hinda tariri to taru atumia aingi matioka kwa itura andu aingi matie itururaga no ni woka itururaga ugateithia ari angi to through my story menyera murimu ucio ndugoka kaingira to nie ni mbeca nyingi muno ni huthirite mbeca nyingi muno ngigacoka handi ni ngatho muno na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa haria ukinyite na ni njue ni thabari ndaya no tugire yanjagia na ikinya rimwe no rathimo muno na ndina ibuku riri ndutite niguo ibuku riri ndirendagia ciringi 700 okay ndirauga study of drugs and substance abuse and phases or stages of recovery ungijetha na namba io ikure ni ngukuhe na ni guguteithia na guteithia mwana waku ni thia macukuru makanitha kundu kungi ni thia masemina ni njita kundu kungi kwariria andu tondu ni murimu asante mirori wa Kameme TV tugwakiwa ndi thabari ndaya no toria yanjagiriria indaihu ona kumitiga no ndaihu no ikorwo uri na mwana hawa gikorwo niwe no igwa no ende gutiga tugu igwa no ufatara guteithiririo muno makiria no tugu iga ni thabari ungihota kuhotana na utoranie nayo na tugahoya ati kindu gitwo njohi drug addiction na murimu uyu wa njohi tuhote gukorwo tukiuta ukwo muno nigetha tuhote gukorwo tukimenya uria tuku deal naguo riu ni rugano rwa Pfizer tukorwo tugikinyukithini wikireka riu ringi tondakwira tukorwo tukiria na rigitari Dr. Gikonyombera uhoro wa kindu gigwitwo infection na mathina mamatu twambe twikirie twambe turihe bills tucoke thutha kaida gatakiri kuraihu ndukae guthie haraya Orerorera Kameme TV. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Who doesn't want to be around Jackie Matubia? I'm priceless, trust me. I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss for you to do it. It's the way that I act. I am a deep, hopeless romantic. How is it being a mom of 3? I want to know. You're 23. Being older doesn't make you wiser. Matuko maninagwo nĩ gũkĩa na nĩkĩo Farmhood Ventures Limited kambuni ĩrĩa kũrekaine harĩ wendia na wĩigithia wa ng'ũndũ ĩtigagĩrĩra nĩ yamũrehera project ciĩ ngũrani na mwĩhoko mwerũ
nĩ gũkorwo kwĩhokwo nĩ ndwano ĩtahĩtagia kĩongoyo. Barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Road o ndagĩka 10 tu kuma taũni nene ya Matu tũkamũrehera Ikatini Gardens na thogora wa 230,000 na kuo mwena wa Gĩthioko o ndagĩka 5 tu kuma Rami-inĩ tũkamũrehera Evergreen Gardens Phase 2 brodi cia 50/100 na thogora wa 130,000. Na warĩkia kwĩgwatĩra title deed ĩguoko. No tũcerere wabici-inĩ itũ Riruton Doctors Plaza 2nd floor kana wabici itũ ya Thika Maisha Heights 3rd floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV, tũkĩrunga ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. na kisha magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya. Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Mtoto akanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi, kanasema mambo iko shwari kabisa. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa Kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, na rĩo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Tumecokeria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, of course nĩ tũkĩanjiria ndereti na mũndũ gwĩtwo Dr. Gĩkonyo Mbĩra nĩ ikereka rĩa kerĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo matũ. Ngwĩraga system citũ thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ nyitanĩte, nĩ kũrĩ ENT nĩyo ear, nose and throat, na nĩkĩo ũkoragwo na specialist wa haha gũkĩambata, na ũtuguo ndakwĩra system nĩ nyitanĩte tondũ hihi rĩmwe ũngĩkorwo na thĩna wa matũ, in fact ũngĩkorwo mũrwaru handũ o hothe nĩ ũkoremwo nĩ gwĩka nginya kaũndũ karĩa ũngĩenda gwĩka, because any part ĩna thĩna nĩ affectaga mwĩrĩ ũyũ ũngĩ wothe. Na otwandĩ gĩkwĩrie gũtũ to haha tũkĩonaga nja, na nĩkĩo twĩna ndagĩtarĩ tũtarĩrie tũima haha tuthiaga kũ nĩ twathomithagio high school by the way biology, but sometimes ici nĩguo ũkaga gũtaũkwo ũkĩoya waigaga ĩyo nĩ cochlea, anga ĩyo nĩ middle ear, ĩyo nĩ na kũrĩa thĩiniĩ, na nĩ wega tũkĩmenye mathĩna ma matũ makoragwo matariĩ atĩa, na hihi ona rĩrĩa ona kumenyerera gutukwo kwenyewe no nginya tukinye no nigetha turigite. Ndagĩtarĩ Gĩkonyo horo waku? Nĩ kwega mũno. Tũtiĩrĩgaine. Yes. Ndakena mũno gũcoka gũkũ kwanyu. Karibu sana. Nĩ ũkoretwo wĩ mwega? Thiĩ na ũru. Nĩguo. No tũrageria. No mũramarigita. Yes. Ngwĩra wambe ũgeithie mwĩroreri thĩinĩ wa kamera number 2 yo mũroranĩte, tũcoke tũgĩthiĩ na mbere. Ndamũgeithia mũno na ngwĩhoka mũhurũkĩte wega gũkũ mũciĩ mũgĩtũthikĩrĩria. Na nĩtũkũmũhe ũhoro wa matũ, tũkũmwĩra ũrĩa tũngĩmathondeka kana mathĩna marĩa mena mo ũrĩa ũngĩrigita. Yes. Na wanjĩra ici nĩ kahinda karaihu mũno ũkĩrigita. It's been over 30 years. Ndagĩtarĩ mĩaka 35 kwa nĩ thondekete andũ kuma thĩinĩ kinya presidents. Ginya, you know, from all the way to the who's and the who's. Kinya rĩu tũtarehagia na rĩu tũrehagia mũkĩria. Na mũrimũ ndũthuraga. Ndũthuraga wĩ mũtongu kana wĩ mũthĩni. No. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩkora. Rĩu andũ othe nĩ mahanaine. Mwĩrĩ waku ndũĩ ũtonga kana ũthĩni. Tondũ wĩra mwĩrĩ waku ũrĩa ũhana no ũrĩa ũũmbire. Nĩguo. Is there a reason by the way you decided to go specialize na ENT kana harĩ na story behind it kana no gwĩkora? No, ndĩrĩ ndenda gũthondeka andũ itegũtirĩ ndĩmathĩnĩtie mũno. Tũngĩthondeka gĩthũri no makamũndũ arute shati. Tũngĩthondeka magũrũ arute iratũ. No ENT
Mundu ri ahana matube hau ini ri hau kana ri hau ndu na thina muingi. Okay, that is hilarious. Renda kubatanga. Ajira kubatanga. Okay. Rume wenda kuba kwa bata. Ugoto ni ukota kurora atekore. That is funny. Nagakoro mwithira mutu gikwire kirute bui. Oh, yurute. Oh yeah, because matingi kiroro especially to oni atumia. Ni atumia. Yes. Ni others. Ruwe ni gitiri. And so far so good. Yeah, so far so good. Okay. Na turari horo wa gutu. Na ni njui gutu gutio coexist akwe wika no hitambo tutaririe ndu tuonaga gutu o haha. Gutu gutari atia generally. Yes. Kwa mundu. Gutu ni kuri mwena wa naja hare mundu othe onaga. Yes. Na wata kwenda mwena wa naja tutari watanoni uhoro munene muno tondu ota kunyita thauti. Yumite naja, yumite na mbere, yumite na thini. Riu kanyitu tari satellite dish. Uria yamukiraga ni mugambo. Mugambo. Yes. Na ningi gutoi ona ni kuri maundu ma nyamwira andu athugumeta beauty. Oh yes. Cosmetics. Aesthetic. Ugiona mundu tari gutu akona thina mwingi muno. Haha ru party no tuonaga. Ini tondu kwi mundu giciaro te na matu kana te na gutu mwana kana na mundu mugima atemuka agwe na ngari gutugutu muru ukona atangikite muno. Ota kuwa gutugutu muna na jagutire haria gukagira. Yes. No ni horo wa magenia muno ati ni ukona bwana wa naja ni ori element ya beauty na kwa thauti. Yes. Ruakio thauti ikaingira kwirima ria gutu na ile twitaga auditory canal. Okay. Igaikuruka. Oh yes. Ikuruka na kuwi gathi kwenya mwitagwo ndarama ya gutu. Eardrum. Ndio gakinya hau. Yakinya eardrum wi. Hau ni umugambo wa kumanaja ukinyaga. Okay, ruo woyo ni party no. Yes. Mugambo wa rera-ini rera urethiaga. Riu yakinya hau wi, yo ndarama ya gutu kana eardrum ikainaina kuringana na thauti uria hana. Thauti ene ikainaina muno, thauti nini ikainaina hanini. Thauti yako ni kanyoni karaina ikainaina tari kanyoni. Okay. Uria yukite. Riu kuma wi gathi kwi mahindi ma matu. Gutu ni kuri mahindi. Kuri mahindi. Okay. Na thini riu. Na thini. Au gatakati. Riu mahindi macio ma matatu makongerera mugambo thauti. Totanu tuge kwina mosquito ikonaini ya rumu. Okay. Ni kwenda kuigua mosquito. No ru ndungigua thauti itongereirwo. Riu tuko ni kuongerera thauti maita 16. Tuhiri tutuongagira thauti maita 16. 16. Koguo ore raigwa thauti nyane noguo ithiaga yaniriire thini wa matu. Riu kuma hau gathi kwi dirisha gitagwo oval window. Okay. Ka dirisha itari round ni oval shape. Okay. Riu hau ku thini wa oval window ni kuri mai makoro meho. Okay. Tagwo fluid kare ku thini. Riu igatindika mai macio. Riu kuma hau wi thini wa gutukunya mwitagwo cochlea. Kana machine ile ikoragwo igicenjia mugambo ume kuma mugambo utuike nyamu titaga action potential kana ituke tari thitima ya thini wa mwiri ire riu igutwara information yo kinya brain haria brain ikoragwo ithondeketwo ha guthikiriria maundu. Okay. Kuguo ni thabari. Ni thabari. But ni hapenaga na ihenya muno. Nigithio ote kuigwo hindi yo na ote gucokiria uria wacokio. Okay. Ni yo macia ngai ugiona mundu ni mumbe. Ndukamone oro. Ngai ni mumbi woma. Ni proper. Na mundu wothe ko hana oguo mwana wothe acero ko hana oguo. Riu ni kwone wira munene muno ngai arutire. Okay. Taru gutu ni kuria guka gwi complete ati ni ko tuaga ni gukuraga over time. Ni guka gwi complete. Of course kana kanini gutu ni kunini. Riu agikura agikuraga. Na riu ndu uri ongiho ni atiri gutu to kuigua ni gukoragwo gwi control maundu ma balance. Okay. Taguo riu ugithie na maguru kono uguo twikarite thi ni magakorwo wina information ya balance ati kiugo giaku giikarite atia. Ungithuka matu ona uguo twikarite ndugihota guikara. Kende mathuka matu riu no akomire thi flat. Ndangihota guikara thi na ndangihota kurugama. Ndangiru ona ngiruma ona rumu igithiuruka yothe kinya kama. Kuo ni mateithagiriria na balance. Ni mateithia muno na balance. Magithuka balance ni ora balance. Okay. Na kwi mundu ugikorwo agithii uguo ndabarabara ona ta kwagia na kithingithia. Onta barabara irainama no kumbe guti ukundu barabara ina miti nigutu gwake gwira thina riu na kwenda andu mathia na ngari
Bathite uguo makona kwa na githingithia makona barabara ni ambate ya mwena umwe riu makagata mwena uyu ungi makaingira mutaro kana magakora andu na it happens it happens it happens utari ginya gwa kuhe dariri kwaje ingikika mundu tiranyitwo thino munene uguo ndwekoragwo onete view ni githingithia gioka ndwakwe na ngari eguthia guthia andu no cio ni ugwati munene muno ni ugwati munene no ni gukuonia matu to kuigwa kinya maundu ma balance muko marorete mena bata muno me bata muno ona kwi miki engi ya gutuma mundu ucame irio kana cina cumbi kana cina cukari miki iyo itukire ki gutu ya taste ya rurimi itukire gutu eto iyo taru kwi nerve ingi na itago facial nerve kana nerve yothio taru ogia butu iguru uguo ni nerve uratumira wainga maitho ni uratumira wa smile ni uratumira anyita uguo na ni ukite ginya itukire gutu riu tukingirwara watakona mundu ahanite ta ena stroke na uthio mwena umwe togwite ona ageria kuhinga kanua ndayota kuhinga kanua ageria kuhinga maitho ndayota kuhinga maitho ageria kuria akagia na thina no kuma ko gutu guko gutu kwi maundu maingi na nikuo ni kumenyererwo no makomenyerere ni toge wage akumenyerera ni gugia na at least he part ile ungehota kwimenyerera na ni kuri ngiru utugwiga ni ndwari yukaga okay haya tukiari horo wa mirimu ya maturi niri kuyonekaga muno kaingi niri ku common riu guthiaga na age ya mundu riu gwitwa no tuciaragwo tutekuigwa riu mwana ngiciarwo tutekuigwa ucio ni thina at what age muciari amenyaga kana umenyaga atia mwana ndaraigwa ungimenya atia mavururi maria makoo mathiite na mbere muno mwana aciarwo atanauma thibitari ni ekagwo hearing test ya kuona kana araigwa kana ndaigwa ataumite thibitari ataumite na kumuthenya wa keri kana muthenya wa matatu gwika nyamu gekagirwo gutu ngathima hangĩona kana hena thĩna ũkerwo coke thutha wa mweri ũmwe ngathimwo rĩngĩ ningĩ thutha wa mĩeri ĩtatũ rĩu thĩna ũcio wamenyekana nĩ ũrĩkũ ũgathondekwo tene rĩu gĩkinya mĩeri ĩtandatũ mwana nĩ athondeketwo no rĩu gũkũ Africa kũndũ kũingĩ gũtirĩ facility icio ona Kenya kundu kwigutiri no ni kuri na party ni kuri mathibitari ma private no ni madu kiumbe no mathibitari maingi ma thirikari matiri facility icio no ni kiono guru mundu ainuka na mwana ugatwe ni egukigwa no ningi wi muciari ni kwata kumenya kana mwana waku ni araigwa kana ndaraigwa taru akowe na mwana waku uguo akomete andu maroka marithikite muno mariti muno kana gatimakaga murango ni kwi mwana ungi wa guthithia murango no kana gakatiramaka ana gatirarora riu no ambirie kwihuga ati mwana uyu no korwo ndaraigwa ucio ni ndumwe riu naguo gagithie na mbere kana riu mwana agikinya mieri 3 kana na mieri 9 ndeguru gukorwo akimenya ritwa riake ungigeta ni kari gukurora riria muhete ini riu no rungira mwana ona ndoi ritwa riake hena thina ati weta na ndari undu ndarakurora ndararia ona ngithii urugame thu wake ure makobi ugu ndararia ye ukire hena thina no nyito uguo riu no wone hena thina ambiri guthi thibitari kumenya ni atia riu gathi na mbere oro uguo riu ni ukuona geukinya handu ona ciana iria ingi gicokera undu kurerwo kana gatingihota gucokera atiramenya marito mako gutiri undu kararia riu kuona hena thina no gutie ndawa eterere muno tondu riu ureterera noguo hindi iria kangithondekwo tene koguo immediately wa note tene ugathie thibitari na angikorwo ndaraigua of course ndekuhota kwaria tondu tariu nie nawe turaria gikuyu kikuyu twamenyire atia ni kuigua ni aciari twakuria makiaria tukigwa makiaria riu tombo-ini witu kirokondo twaigua na matu uhoro ucio nigetha twote gwigate kwaria riu akondo iguaga ndungimenya kwaria hena thina munene muno na no menya karia nyingi ni cia kwaria wi mwarimu ni kwaria wi lawyer ni kwaria wi ndagitari ni kwaria wi muhunjia ni kwaria wi mwana siasa ni kwaria no akiona riu koguo ungiremwo ni kwaria mirango mingi muno ni mihinge iria ndihota kuhinguka no ucio ni thina umwe riu ningi meciana aica ni nyitagwo ni homa riu kuona mwana arwara na gikuyu ni kiaragia uhoro wa kurwara jika ukona mahira makiuma matu riu ucio naguo ni thina ungi ino unyitaga ciana tari mwana angirwara homa ndenda kurekererio akarwara homa ukamre ndurigo ni kumurekereria
Ni ona mwana tero kinya mathaa ma hwainĩ hĩndĩ ya heho no mwana aingĩre nyũmba ekĩrwo burana ũmũgĩthitĩre. Ũngĩmutige kũnja kwĩna mbura arahanyũka na mbura nĩ kũnjwo nĩ homa ingire kinya maniũrũ make ingire kinya matũ tũmaniũrũ na matũ nĩ manyitanĩte rĩu ona anyitĩtwo nĩ homa ĩgũtũma arware kinya njika. Rĩu arwara njika hĩndĩ yothe anyitwo nĩ homa ũkona ningĩ nĩ ambĩrĩria kumwo nĩ mahira. Na mahira macio megũtũma kinya ndarama ya matũ ĩthũke kinya mahĩndĩ marĩa ma matũ mathũke na mangĩthũka mũno rĩu ona angĩtua kũneneha kana gũkũra egũkorwo mũndũ taiguaga wega ona angĩthiĩ kĩrathi gũthoma ndaiguĩre mwarimũ arauga agacererwo nĩ maũndũ tondũ ndakĩigua ũrĩa angĩ ũrĩa kũrerwo kuo milestones ciake nĩ igũkorwo nĩ agũthiĩ kahora nĩ gũcererwo icio cia maũndũ ma kwaria na maũndũ ma kũmenya. Rĩu kuma hau rĩu ciana ithĩte nenete ũguo makinyaga ta teenage rĩu teenage cia Nairobi nĩ kuona mena nyamũ ici mekagĩra matũ aga bluetooth aga nĩ cia gũtũteithĩrĩria tũgĩciria icio nacio nĩ irathũkia andũ mũno. Thĩna ũrokĩra ha tondũ kwĩna ingĩ ciĩtagwo noise cancelling rĩu wamĩkĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩigua na ĩna volume ya igũrũ mũno. Rĩu volume ya igũrũ ĩyo nĩ ĩrĩ pressure ĩrĩkagĩra gũtũ ndĩgathiĩ ĩthũkĩtie mahĩndĩ marĩa tũkuaga ĩgathiĩ ĩthũkĩtie kahora ĩgathũkia nyamũ ingĩ ciĩtagwo atĩa inner hair cells. Rota kuona thutha wa mĩaka 3 matũ maku mahana ma mũndũ wĩna mĩaka 70 na no kwĩna mĩaka 15 tondũ nĩ wathikĩrĩirie indo na ũgĩkĩra inegene kũu ĩgĩkĩra inegene mũno. Rĩu ona matatũ of course nĩcio nĩ contributaga waingĩra matatũ volume ĩrĩa ĩho ona ũngĩgĩra ngathĩti ũrĩa ĩtarũre ngathĩti nĩ ũrĩa rĩu no ĩtarũre kinya ndarama ya matũ kwenda moima matatũ-inĩ mokĩte thibitarĩ makiuga thakame matũ ndarama ya gũtũ no kũ-bleed yatarũka nĩ kũ-bleedaga ĩni rĩu no akĩona ũguo rĩu hau naho nĩ thĩna ũngĩ wĩho mũnene mũno andũ menaguo. Rĩu ningĩ mathiĩ na mbere makĩrĩkia mathomo mambĩrĩrie kũruta wĩra rĩu thikũ ici kwĩ mawĩra maingĩ mũno matarĩ kuo tene rĩu mawĩra maya meta customer service gũtinda ũgĩka atĩ rĩu no kũruta wĩra bengi kana makambuni mangĩ manene rĩu me andũ matinda mahũrĩte thimũ kwĩ mbeca gwĩkĩrĩte akaunti yakwa itirĩ ho yanga M-Pesa yakwa nĩ ĩgĩrĩ na thĩna rĩu akorwo wĩra waku nĩ ũtinde thimũ-inĩ kuma kĩroko kinya hwaĩ-inĩ kwĩ andũ mathũkaga matũ nĩ tondũ ũguo ona ta gũkorwo na mĩaka 21 mũndũ mwĩthĩ matũ maku mathũke ũhana mũtumia wa mĩaka 80 ĩni tondũ kwĩ andũ ũrĩa angĩ mombĩtwo matingĩruta wĩra ta ũcio na mangĩambĩrĩria kũruta nĩ megũthũka matũ no kwĩ andũ mangĩtũra kũrĩa mĩaka 50 na matigathũke ona hanini. Koguo andũ nĩ mĩrĩ nĩ tofauti gĩkũyũ kiuga ndĩakagota ya wakinĩ koguo wahota gũkorwo we no you can be exposed to customer na you're okay no mũndũ athiĩ arute mathũke athũke no amite rĩu nĩguo kwenda kambuni icio na nĩguo mekaga nĩ makoragwo magĩka test ya matũ once every 6 months kana once every year na mũndũ angĩambĩrĩria gũcomplain akarutwo kuma service ĩyo ya customer service agatwarwo kũndũ kũngĩ ataratũmĩra thimũ tondũ mũndũ wothe ũmbĩtwo kũruta wĩra ta ũcio kĩndũ gĩgũthũkĩra ũgatigana nakĩo ona tikuga kĩndũ kĩu nĩ kĩũru no we na mwĩrĩ waku nĩ mwĩrĩ itiraiguana ĩtwara mũndũ anyua njohi ikamũthũkĩra ĩyo ti yake no toguo matũ mahana na rĩu andũ amwe of course mathiaga kũruta mawĩra ta mafactory kũndũ kwĩ inegene kũndũ kwĩna cuma kwĩna cuma iragrindwo iragũthagũthwo irekwo atĩa rĩu nĩ kwenda mũndũ agĩkĩra noise protectors ona marutaga wĩra kũruta airport rĩu maũndũ macio mothe no marehe mathĩna ma matũ koguo nĩ marathiĩ na age na ona occupation atĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga matũ nĩ marĩ njuĩrĩ ndagĩtarĩ nĩ marĩ njuĩrĩ na andũ me njuĩrĩ nyingĩ mũno matũ amwe me tũcuĩrĩ tũnini no icio njuĩrĩ nĩ iteithagia mũno tondũ ta rĩu kĩndũ ta ngi kana kĩndũ kĩngĩria kũingĩra ũguo rĩu nĩ makoragwo mena nyamũ twĩtaga wax kana mũhũra wa gũtũ rĩu akorwo nĩ kĩndũ ta insect kana ngi no ĩngĩria kũingĩra ũguo ndĩhota tondũ ũcio ona kĩndũ ta thigiriri ĩngĩingĩra ũguo nĩ gũkwama ndĩhota kũingĩra ndĩngĩhota gũthiĩ thĩiniĩ rĩu no menya rĩu ĩyo nĩ iteithagia na ningĩ ona tũcuĩrĩ tũu nĩ tũteithagia gũtirĩka mũhũra na nja kana kũgirĩrĩria gũtirĩka tondũ matũ nĩ methambagia mo mene nĩ methambagia kũgerera wax ĩyo
kana nĩ kũrĩ system mechanism ya gũtuta rĩu kwĩ andũ aingĩ mũno tuonaga kana mena mĩaka 70 kana 80 ukona mũndũ rĩrĩa athambio matũ na mũthenya ũmwe no matũ make nĩ matheru nice and proper. Most people makĩria 90% ona tarĩ ehura matũ kana tarĩ ethambio matũ kuthini makorwo me matheru mũno tondũ kũrĩ system kuthini ikorwo igĩthambia o mũthenya. Nĩ twaguo nĩ kũruta mũhoro ũcio wax ĩyo rĩu ũgĩra gũtũhe biacara weruta wax ĩyo atĩ ũngĩra gũkũhe biacara ũngĩra wĩra itũ nĩtũiganĩte nĩ kwenda gũtuongerera wĩra ũgĩetha weruta mũhora. No rĩmwe nĩ twĩkoraga nĩguo kamwĩthũa na rĩmwe nĩwonaga nĩ ũkire all the way kenda moya ibiriti agĩmoka ya kunũko twa bairo macabi cia ngari mũndũ akambĩrĩria gwĩkĩra kũu thĩinĩ ndũgetihia eci nĩ gwĩtihia kana mũndũ angĩhĩtũka ũgĩkũ ona mũndũ atakũhĩtũka kũgũthia by mistake ingĩra kũu thĩinĩ ndarama ĩbathũke. Rĩu kwĩ maũndũ maingĩ mũno gwĩkĩkaga tondũ kwĩ andũ mekagĩra kanyamũ kau gakoto mbandũ gũtũ akariganĩrwo ĩ nĩ manako thimũ ĩgoka akoya thimũ agathiĩ kũigĩra ũguo ĩgatathuka ĩkagĩa na thĩna. Na rĩu cotton bud nĩ tũingĩ he kangĩ tũngĩ tũcĩpĩtwo in such a way harĩa mbere nĩ very pointed no he tũngĩ nĩ twa round kanini atĩ hihi nĩ gakũgeria nĩ ũhoro hatarĩ mũno. It's very dangerous. Rĩu ũngĩenda gũtũmĩra nyamũ ĩyo no makorwo wĩ sober ũrĩa ũkĩtwo nice and proper ũkĩmenya wĩ wika na ũrĩkie ũrĩa ũreka ũrĩkie na ndagĩka imwe ũrĩkie na ũte kanyamũ kau no ũgĩthamba rĩ no hure na gatangari like no mwena wa nanja no hure ni mwena wa nanja ni ukorwo kuingira indo thiini tondu akorwo ni muhoro naguo rugi andu angi maikagiria magatindikirira na ku thiini mundu araigua akakuigua no akathire guthambia thibitari riu nona riu nikio ndagitari meraga andu ndugathambie gutu tondu kwa andu angi muno methukagia na gwithambia matũ no ngitua ni ugwika uguo kindu kia mbere ndukanyite kanyamu kau ate riu muthio ugacoka ugaikie no giothe thiini no anga unyitire hakuhi muno na muthio uyu wenda kugira thiini ngetha riu ona ungihitia ndungithie muno na ku thiini. Ni kuri ndwari inginyita maitho na maniuru cirehe thina matũ ni kuri nyingi kana hiona numero teru kwi ndwari ikoragwo ikinyita ciana itagwo adenoid hypertrophy iyo ni ngai niuru rukona mwana ni arang'orota muno mwana ni aramwo ni kuhuhia mwana arahuhia na kanua tondu maniuru mahinganire riu maniuru mangihingana mahinga kinya matũ na thiini riu kwararukana kagwetera igua matũ mena mai kana makinya na mahira riu hau iyo ni ndwari imwe inyita adenoids ningiona homa kari muno kana flu kana homa mundu aramira muno te mundu angito kumira kimira kiu no kingire kinya matũ mwena wa thiini na riu kimira kiu kina bacteria kina viruses gatindika nyamu icio na matũ tukana mundu ahinganite matũ riu mundu ndahota kuigua wega riu ucio ni thina ungi kwi andu amwe riu andu agima na andu akuru banginyitwo ni cancer ya maniuru na ku thiini etagwo nasopharyngeal carcinoma riu nayo ni kuinga matũ mwena na thiini riu maundu macio mothe no marehere matũ thina. Wena thina wa matũ ri kana no njugire ENT ni kuri dalili ni kuri symptoms ungiona wicirie thina uyu wi matũ ni maundu mariku ungigua riu mathina maya ma ENT matihithaga muno anako ni mumero ni ukuo thauti yaku ni rora kana andu ona gitukania mundu na thimu yukuria kai murwaru thauti yaku tu ni kumwira hena thina riu na maniuru magia na thina maniuru magia na thina ni kuhingana mahinganaga maita maingi ni kana maniuru ni rihinganite kana ni mundu aramira muno kana mundu ni aranunuha riu ti horo ti murimu ungihitha muno maniuru tita murimu wa nda iture ina thina na guti mundu ngimenya na gukuja kana ona wai kumenya riu mundu aginyitwo ni cancer ya mara no ikare muno te atari amenyeka so riu maniuru matiri ugu babire kuyana thina ni kuo ni mahinganite turota kuhuia na maniuru mena ruo ni ukuigua horo ucio na riu na noguo riu ona matũ mahana riu matũ mangĩgĩa na thina ni ukuigua matũ makitura kana andu ingi ni ukuigua matũ mahinganite kana ukaigua matũ mena inegene no kuigua inegene nyamũ ĩtagwo tinnitus riu ukaigua ni maragamba mena inegene ukoragia andu kana kwina ngiria
ukirwo no uyu uraigwa ngiri yes yes andu maigwa tari tiga ithini wa gutu no amwe maigwa tari ndege ra land no ikore njuru muno ati undu ona mundu gukoma ndarata gukoma akota gukoma ni ndege ne iria araigwa matuma it's very painful not just painful even disruptive ndungihota gwika tajira agora igwa tari ndege igutu ithini generator ithini iraga kara ru uti ono ndogi ungita gwika no kinya handu na mundu orare mundu guthie ni wira no rio ni mutwe wina thina wa gutu no rio ni mutwe tere magutwa gutura no rio ni mutwe gutu ona kwiruo muno tere gutu kugia na infection kwiruo ta igego rithukite guti wira ungi ungiruta no thire thibitari no thire roboni no horocio to ni ruo proper akoni tukuni ugukira ana witoro no ikoni mona ni ekurira ekurira uri atari wona ririte to ni ruo runene muno kwa zaire muthia kurara jikai kamira jikai abirithie toro yo drama ya gutunita rukagio ni tondu wa pressure iri mundu akorwo igwite ruo runene muno igu gutathuka riu koguo matutikindu silent kina thina ni ukuona ni ukuigwa na ni wona kuhanyukwa uthie thibitari ni kuhanyukwa uthie thibitari undu na tu ogia kumenya raidini matumaku bagitwa kura ukahora taru andu magikura matumathia morite kahora kura ni meaning duraigwa wega ini riu taru andu makinya miaka 65 guthie na mbere matumathia morite ukahora riu muduraigwa wega wa age duraigwa riu nakoru ni athurie teithui kuria moraga kana frequency iria cioraga ni frequency cia iguru riu ndungigwa twana matu ni mari frequency kuri base ni kuri cia gataka koguo our speakers ithondeketwo ta uria gutukuhana base aga etawate hekare kangi gaceke oya icio ciothe ciho riu athuri kiria moraga nicio treble kana sharp sounds ndangigwa tunyoni nja ndangigwa sauti cia grandchildren ndangigwa mutumia tondu sauti cia atumia ni sharp no muthuri cio oka gwicira ni athuri angi mekwaria wega ndari na thina no aririo ni mutumia ando kwaria ndangigure mutumia aramwira mutumia makarakara muno to muthuri ndiraigwa aiga ndathikagiriria ketombe twikirie ndagitari tucokeithio kainda takiri kuraihu tothi na mbere kuri horo wa kindu gitu thina wa matu na baito ya WhatsApp ihau ngenda gukorwo kiuria ndagitari kiuria na ona kure mwena wa Facebook ketombe tukunde tumae tucokeithio kainda takiri kuraihu ndukae guthie haraya Orerorera Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811 *630#. Still on the old My DSTV app? Time to make the switch. And yes, it's as easy as it sounds. Just download the new My DSTV app and log in as you normally would. Everything you need is right there. Your account, your settings, your offers. It's a smoother way to pay, upgrade, reconnect, or clear errors. All in fewer steps. No hassle, just more control in less time. Download the new My DSTV app, made to make it easy. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Matemo ma mohoro ma baratha ya Kameme TV.
Mũcirithania wa igoti nene gwathana mũbango wa SHA nĩ mũgarũ na watho na Kenya matiagĩrĩire kũrengwo gĩcunjĩ kĩa 2.75 harĩ igana ta ũrĩa ũkoretwo arĩ mũtugo. Mũtabania wa thitango cia mũingĩ bũrũri-inĩ gwathana maabitha 3 a borithi hamwe na andũ angĩ 6 mahingũrĩrwo thitango cia kũraga Albert Ojwang arĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Central. Na Minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe kwanĩrĩra mũkana wa ũhũthĩri wa ndawa 77 cia kũhũrana na tũrũgi, tũtambi na mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ĩgũmagĩra mĩmera nĩ gũkorwo ĩrĩ ũgwati kũrĩ mũndũ na marĩa matũrigicĩirie. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tukirunga uria mawatho mitaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tugagĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV nĩ hwaĩ-inĩ wa tarĩki 23 wa mwambĩrĩrio gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tũrahũmũka nawe, na tũkĩhũmũka nawe nĩ twendaga gũkorwo tũkĩ-address kana tũkĩrora maũndũ marĩa makoragwo thĩinĩ wa society, maũndũ ta ndwari, maũndũ ta mĩrimũ ĩtiganĩte, na mũno makĩria ũmũthĩ tũrarora kĩndũ gĩgwĩtwo gũtũ kana matũ, tondũ tũkĩrĩ merĩ nĩgetha tũmenye thĩna ũngĩkorwo na thĩna wa matũ. Na ngamwona mũno mũtambo-inĩ nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria harĩa thĩinĩ wa WhatsApp, na mbeo hau thĩinĩ wa screen yaku nĩ ndĩramĩona. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe no ũhote gũtwandĩkĩra nĩgetha ndagĩtarĩ ahote gũkorwo agĩgũcokeria, nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkĩthoma tũkĩrĩ hamwe. Tũtanaikĩria nĩ tũkũranagĩria na ndagĩtarĩ agatũtarĩria ũhoro wa ndariri tiganĩte, na kugaga wĩna thĩna wa matũ it's very very hard to ignore, na tuma harĩ tondũ nĩ gũtũtarĩria mathĩna mangĩ nĩ mokaga over na age, na gũtũtaragĩria athuri rĩmwe nĩ moraga matũ. Na nĩkĩ gĩtũma athuri nĩo moraga matũ? Rĩu andũ othe tondũ by the way ona gĩcagi rĩrĩa twaikaraga gĩcagi andũ aingĩ makoragwo morĩte matũ tene nĩ athuri. Nĩ athuri nĩo makũraga mbere ya atumia tondũ Ngai nĩ mũndũ mwega, rĩu na athuri aya mekũgiĩka mũno na kĩmeki atumia matingĩkorana rua nĩgetha magĩe na mũndũ mateithie athuri. Athuri nĩ mekũgiĩka mũno nĩ magĩtuo nĩ atumia. Rĩu kũndũ guothe thĩ yothe kũrĩa rĩo thiĩ Japan, thiĩ America, athuri nĩo makuaga mbere na nĩo makũraga mbere. Poor men. It's not necessarily poor. But then you people have a lot of challenges. Angĩkua mbere yaku ũgũikara atĩa thĩ ĩno? Oh, thank you for saying it's very hard to survive without us. Exactly. Rĩu Ngai nĩ amenyire andũ aya matũkũrake makoraga mbere ya atumia. Rĩu gwatũ kũra matũ no moraga mbere. Nĩ tuonaga athuri aingĩ nĩo moraga matũ mbere. And then also maisha marĩa athuri maikaraga nĩ maisha ma hinya. Tarĩu kwĩ mũndũ thiaga mũjengo o mũthenya magatinda magũthĩte cuma nĩ ahũrire kware, nĩ ahũrire mahiga, ndakĩũra kware mĩaka 30. Rĩu kweri nĩ agũkorwo akĩigua ndagĩkorwo akĩigua nĩ ũratwara nduthi nduthi kĩroko na hwaĩ-inĩ ũranyita ũguo niwe wĩ kĩganda kaingĩ nĩo maheagwo mawĩra maritũ mawĩra maritũ. Nona ũguo rĩu mwĩrĩ wake ũkoragwo ũtũmĩkĩte kũgeria kũrora famĩlĩ ĩyo. Nĩ twacokia twĩ off air no gũtũ kũmwe no kũre hihi nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa experience ũndũ ũcio, no wĩigue na gũtũ kũmwe na hihi ona gũkũrĩte no gũthondekwo. Rĩu mũndũ no ore gũtũ kũmwe, ona kwĩ andũ moraga gũtũ kũmwe mwata kũra me ciana kana me andũ agima, na no more tondũ wa mũrimũ
kana mundu agie na accident kana na mundu aguthi covid ni mundu ungi it's dangerous kuguthi covid around na nikio mundu egita wegitago ona gutie mundu wena biashara ya kukutha mundu ungi covid oh yeah adutikana nao wona andu America gender based violence is very bad but then we atumia mahuraga thuri ukiga aurire matu ni kuhurwo ni muthuri yeni riu andu ona mugetania muketene na ciugo no tukaguthe mundu muguthi covid na gwe hau na akue na no ohwo ini no binadamu tikana nake agacho guthia agathi na mathina kero ithio ni ngai ati agathi ni indo ciake ciothe no point ya ru koguo gutukuma kuongiurai mundu no iguage na gutukuria kungi no thina wa kuigua na gutukumwe ni ati ndungimenya mugambo wa imanako turungihurwo honi pi ndungimenya kana imwe no urio kana wo motho turugutukuma gutiraruta wira riu maundu mothe maetuka gutukumwe riu hau ni kuo mundu wi gutukumwe ona agithie gukira barabara akarwo very careful tumaka rimwe no na rimwe no na ngirwo honi ndangimenya honi ya huro imwe no ri imwe no riku no nyito ugu kana na ngirwo gwitwo ndangimenya mundu ki ajita imwe no orio kana no wa mutho no ni thina ukirorwo ni thina ukirorwo andu ingi no mathondeke kaba moko tume na muhura no turuto oh ni wax only most of them ni wax ngiruta muhura ucio mundu ucio ni ahona age mata ukuro drama ya gutu no ko ni athukite mundu e mwana akinyitwe ni njika okay na no iku repair ikiro kiraka ne tumu na yuke wega okay no nyanyita guru no kumenyekana thina wiha kana ni mikiha na yagithukire no kumenyekana thina wiha mundu ucio no athondekwo na athondekeke okay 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 anijue cancer nyita ni kuri cancer ya inyitaga matu ni kuri ru cancer nyingi iri coka na matu kwi imwe ciko ciambiririe maniuru igacoka igathie matu igathie spread it mwena cio matu kwi ingi giuka inyite kinyamikia ya gutu ndagicite kwa acoustic neuroma yes inyite mukio cio wa matu inyite mukio cio wa matu mukio cio aikika atia kuigua wega no tio cancer ya ngothi ana gukunja ya gutu nayo ingingira ki mwena na thiini mwena wana thiini na ni kuri growth ingi nacio nacio igikoro you know she spread it kuma gingo igathie kinya kwi gutu riu ni kuri njira nyingi cancer ingiuka ikinya ku okay no cia matu cancer ti common it's not common okay haya riu ri ni ugire horo wa aesthetics tondu mwathani tugire ari mumbi woma ni atumba na turi athaka o tuhana no ithu ingi tuigakirike tuyongerere uthaka na twana andu mundu akagiria gutura midra akagia na cita gwaki kiloids ni mogwati mariku mokaga riria twageria kuongerera uthaka na is it really necessary tondu ni urenda no imwe ngoro ekienda ndagitari ona ngitinda ta mundu wendo-ini no ngitinda kimwira mwana kio cio ni muru kana muri tu cio ni muru ndagigwa ndaiguaga ana mundu muriu hana mundu muriu no here mwe tuga ni ndirenda if you have to do the beauty icio ri ni makinya mariku waguo ni gukorwo gikinyukia gutigirira ni wekirwo uria kwagirire yes riu ni kiatumia mendete gutira matu ona rume thiko ici ndagitari ni maratura no tukamenya thini irathira basa ndagitari ti thira tondu ari mathai magicehuraga matu thini irathira arume manje gutura matu thini irathira kinya ndu magikira earring nginya arume iniuru ona nginya haha kinya hau guo karigo ni nyamu ya githaka ka ni mundu nyamu icio ciakagirwo ni slaves oya ino yari ya slaves nigetha magucagio ukagucio uria ng'ombe igucagio riu ara maundu macio kuona ni maundu ma kumakia andu muno tondu nginya wanona tariu haha ni hahira ni hikaraga muno hangika tariu ndanaigua andu amaturite it's very painful this part haha iguru kwa mekagira midra ta 10 na gugu na gugu ta 10 rukarigwo ni kikiraria mundu ucio ito no ti uthaka ugitokuga tondu tuga tweet their only how magwo ni gwika atia agikoni wo thigutua midra imwe ni iganite tuwabethi hau ino ya hathi ni riu mangiwa ni mekwenda midra ti nyingi makimenye no merehere thina number 1 ugiturwo marimo macio no makamaturwo in a hygienic manner undu gutikugia na infection
kire kira gutura ni githeru handu haria aturwo ni hatheru na ni mundu uramenya uria areka mundu uramenya uria areka na kinya haria arenda gutura ni aramenya ni ha ni arahuru kinya na spirit ndigena bakiri ni sterilized ni sterilized nyanyi togu igaiturwo wega okay manikai watu gitagira ndagitari tondu ndingithi twatuirwo na miigua ni teciria na muri oku you could feel no at least ne horo kidogo I can imagine goko iguru so it's a big problem alafu kwa ndo amwe ru na magiturwo kumugena infection ado ne hekuiba hata kugena mahira na hathuke ado kugena keloid kuga kironda kigiti honaga bia na mbere umyake yo yothe rukona keloid ni rutagwo ni rutagwo ingenia muno iru ni rutagwo no nayo yarutwo no icoke ringi oh really ni ruko igirutwo no maka hashinwo na nyamwite radiotherapy ya dawa ile cia gutothoreka cancer really yeah it's that serious yeah ne gashoke okay tuni gishoke hata gushokwa na nene gukirere oh really kugwo nikyo hi nikyo ndo mama optaga ikara na iyo nini ako ni rimwe na ikarite wagatigana nayo ndukati ndukamithumbu no icoke yeah oh and you never know kana we watoro ono turitwo wega no urware keloid ndungimenya kwe ndo mwe moe tondu haria matihio hatino ha wega kironda kiu githia kinene it takes so long yeah to heal no ona ya heal ni guthia na mbere yongererekete niki ni thina wa African peoples in African skin niyo magana thina ucio but still we have the best skin by far gothi citore njega muno we age gothi ihanaga karatathi no bitaruregu we age very well kwaja mu Africa angimenyerera wega ri nage nu thina witu ni thina ndagitari thina ni utunina wa Africa so you see so people should be cautious gutiendaga weke anything to a big extent anakona kunywa be moderate exactly dukanywa maingi muno whatever you do just moderate icon monini yo safe agutura ni hau gugatoro tu imwe ukaiganira ugutura kinya rurimi maniuru kinya maitho ni nyona rumeke aratura kinya eciria kondo konge tutangigweta ni undu wa mathaa maitu imagine ndukona ukariguo niki kirare andu mwathani ndiu kana niki tukiragwo tukaheo miringi tondu korwo niyo tugathie nayo matu kwanja ukikinya kwenda kwa St Peter kurore uguo na mid ratio grasha ndikora ritaraku haha aditawe matu nuragio wacokia uguthia haria mbere ikurukira kuguthi kuna kwa simu go tondu ngai nake no watha nyingi but usually imagine agikorwo nwe tuheagwo miri tuimenyerere because even we should take care of everything starts with your body the environment imagine agikomere tukorio uyu wakure wa umenyereire na njire ya na atia wina damage uyu ni muthirangu uyu ni muthiru muno but anyway tori horo wa environment kana maria maturigiceirie no ria ma affectaga matu kana matu maitu yes the biggest change in environment in the modern world ni noise inegene in terms of the ear so duru inegene is a hazard tondu taru kwi ngari ni kana matatu this noise and when a private car maybe you have noise ogithie club is noise nta kwa ngoma akini kwa ngoma kwa ngoma ada kuithagia andu kwina mashaitani urageithia netwite ni andu oithio kore muchele babes ni wa ngoma ukore andu mero bishori dudes au ikara kamuchere hau akona indegene ruge kora Kenyatta wende kitu unknown African meal omundu akithie wirigitwo paka kwandikwo unknown etagwo unknown African meal no githia mabako documents agikorwo kende no ndukia ndo cia makuya kirinde cia kuciothe makuya indo ciothe kugo chance uthio otari gibande wabaka kwandikwo conscious gutie mundu uyu ukirora ka label kandu unknown African meal kana unknown African female why African eto ndukire mundu muiru na ngothi njiru no kwa muhindu ukirwa unknown Asian man Asian no kuna manya ni nyeuthi ci mathina macio
Koguo ni a non-African male kana female. Riu koguo irabutikana inacio. Nĩ ũndũ inegene. And it's very bad tondu tuona ndĩraiguaga ndereti hĩndĩ ĩngĩ atĩ ũrĩa nĩ ciarĩ mostly ciarĩ city center tondu gũtikĩra andũ maikaraga city center, of course itiga ahĩndĩ anini magĩikaraga haha. Nu irabu icokete estate. That's a problem. Icokete estate, ika make a lot of noise. Ada makara mundu gukoma na kanitha icokete riu kesha the whole night. In fact, you've said a very good point. Unfortunately, kanitha agana cirisha giru ni ngoma tondu Mwathiri kundira na kanitha nĩ tondũ ũkwona pastor egũkoragwo na system ona ya disco nĩ njegega. I know. Aiga hallelujah kinya nyũmba yothe nĩ nyũmba ya maithe ĩkainainia. Anyita ũguo. We next na speaker ũkambĩrĩria kũrĩo nĩ matu. True. Ukiuma kuya in trouble. Matu nĩ mambĩrĩria kũra. Nĩ tondũ rũa mbũri nĩ kĩ maraca ũtukũ makwĩra atĩrĩrĩ atĩ shaitani aigue. Shaitani matu maingĩ mega mũno ona ĩkũrĩa nje harĩa marakũigua maũndũ mothe ona gũtũ kũmwehera. Gũtũ kũmwanĩrĩra. By the way, when tondũ nĩ ndĩrona hena andũ mara lobby, also I think nĩ mũrĩ association ya andũ a ENT. They should know nĩ muongeria your points health wise. Yeah, you see one thing, there are even laws in Kenya. Yeah. Sugar guy, you can't expose somebody to noise above a certain level. They are there. You follow, it's actually forbidden by law. Even our regulations, we don't follow. Yeah, you don't follow. Kenya do ta nema environmental, they follow those things. Kaigi the question meta gontodo makanitha. Ni makanitha. You follow. Makanitha na irafu. Na igakota irafu icio they are owned by. Ogakora Kenya mapasta machindu moka gutuona. Toru Kenya mathokete matu. Yeni. Ndũngĩthũkia andũ arĩa angĩ matũteithia. Na wewe thũkia. Nĩ anyita ũguo. Rĩu tũkamwĩra Bible yugĩte atĩrĩrĩ ĩkĩrĩa ũrĩa wĩ gũtũĩ aigue ũrĩa roho arera andũ. No rĩu wamathũkia matũme kũigua atĩa. You follow. Yeah, so it's a real the main environment problem is noise. Is noise by very far. By very far. Ona rũkũngũ tigana na ruo. Abotigana na rũkũngũ. Rũkũngũ mũno nĩ maniũrũ, but noise is a big problem. Is the biggest problem. And then in the modern world thimũ ici twĩ nacio. Oh yeah. I see. Rĩu thimũ ĩ nita drugs, nita vagi. There's actually a phone addiction. It's there. A gadget addiction. And nowadays, everybody is addicted to a phone. Tano getiga dimo. I don't know what would happen. No, nitosokaga. No makosho. Nyogosoka. In rewe, even worse. Tiga rwadu agima, even children. Ciana. Rĩu kuona kana ka mwaka ũmwe, the only way gũkire nĩ ũkanengere thimo, which is very bad. Ginya kanitha. Rĩu kuona rĩu kana ka mĩaka ĩrĩ gatirĩ kwaria gatirĩ no thimo kwa kanengere nĩ kwa YouTube kũneneke kũingĩra YouTube. Na kokomero na icio ingĩ ciothe. Imagine. Rĩu mwana gatuka exposed to things you're not supposed to be exposed to. But even worse, tondũ mwana ara interact na cartoons, ndangĩmenya atĩ no agĩrĩirwo nĩ kwaria na andũ. Oh, so makalose your human social interaction. Yeye kora. Rĩu kuona kana gatuĩkĩte kana funny. Tondu literally. Yeah. Atiaragia na nĩ karaigua. Na mwana ũcio wako nĩ very sharp gadget wise. Ni gadget tondu andũ arĩa interact na cartoons. Na nĩ kwa cartoon ndũngĩra na cartoon. Rĩu wage ũkaria karaigua. No, wonire tu. It's not interactive. Yeah, exactly. Watu ũkaria rĩu na kũgĩa gũtio we cartoon. Rĩu treat like a cartoon. Gatige kwarĩria. So ndagĩta nĩ ũrarigita ciana tha ici ciena mathĩna mau. Yeah, there are very many. It's an epidemic. It's an epidemic. Yini ciarĩrĩra gũtũ nĩ thimũ. Oh yeah. Na wamũtigira mũirĩtu wa wĩra. Nĩ amwĩkĩrĩra TV. Mũirĩtu wa wĩra matibũthana ciana. Nĩ magĩbũthana ciana no kamũgire kũmũhũra. Kana ũndũ ũngĩ. You follow. So nginya tha ici makĩria ndĩrona ararĩa akĩroragĩra. Angĩathimwo yo hau ndangĩrĩa. Which is dangerous. Of course. You know the problem is addiction is addiction. Tondũ kwa andũ mathiĩ thibitarĩ magathĩnjwo tondũ mũndũ arĩaga akarĩa no nĩ mũndũ mũgima mũndũ mũnene kwa andũ makorwo mai twice my size ona moka kũmathondeka twice na nĩ kũrĩa rĩu mũndũ ũcio no mwĩre atĩ harĩa maũndũ makinyĩte ĩno nda yaku nĩ ĩgũtumwo kana ĩkĩrwo a kind of balloon nĩgetha wagĩrĩrie kũrĩa inyihie mũrĩre. Exactly. Weka ũguo mũndũ ũcio harĩ mwene kũrĩa ambagia kunyua njohi na ndanyua njohi tondu thina wikuitombo we meciria-inĩ. So tukiaria ũguo addiction rĩu kana kau kambire kujuka addicted to the phone hindi mega kanywa njohi kana kindu kingi because addiction is addiction. Is an addiction. Yeah. Methina kaingĩ ma matũrĩ is it nĩ tũmonaga highly in the urban
urban setup. Exactly. Much kugo na kuria uri ni kuramata hi mathina maria mamatu ukugia namo. Of course. Urban centers are noisier. Urban centers, the phone is a nuisance. And then also you see the phones, many people also use the phones for their businesses, for their professions. There's some people who all the time their work is on the phone. Onakoni my bed yaka niki eka online. Yinibakira mamuhurire na so they're on the phone. So don't get easily go to kaga on somebody come to that kwigwa kwina tawe mwe thuku. But mucumari okira kiroko ndahoragia thimu apara wewe iko wapi nini ni akore biashara yao mathoreka na thimu so you see so the phone is actually a tool of business and all of that, but excess of anything is poisonous. It's dangerous. Daktari, using your phone to listen to kwigitira atia basics iria ungira mwiroreri nigetha atigete ni egitira ndagekore hatikaini ya one time ni agakorwo emwithi no matumake ni utugugie ni makuru kumukira riu no makamundu agerie kwigitira maundu ma matu kindu kia mbere ni noise. You must avoid noise. Na noise ni kukinyatire earphones avoid unnecessary even conversations tukore moya thimu ota kwaria for 1 hour. What is the point? Ona tume SMS kana moto kwaria you make it brief. So what bina thimu hawo nere kinya radiation the whole day. At the end you're harming your hearing. So people can limit the amount of exposure area ore marari na thimu. Dukada hie kutenderithia ndeto muno kamukabaga mwana na mundu cio mwarie physically one on one. Ru kona misuse of phone. Ru ugashoka kona ru wira uri uraruta ko ni wira you work in a noisy environment, then you must wear ear protectors so that they help to protect your hearing. And especially if you work in an airport or you work in a factory. No makamudu arumirire matho maria mathoreketwo ni thirikari nigetha mundu ndakakiremwo kana ndagathuke matu mbere ya hindi yo. Riu ningi undu ungi ni ati ungirwara matu kana uigue matu maku mena thina no mwaka uthie kwi ndagitari marore mathondeke tene tondu thina ungithondekwo tene ni uthondekaga raithi no ngerekereria uthuke muno nduna gutwo guthondekwo ndota guthondekeka uria kurendekana. Kuguo kuhura tuwagire we avoid sharp things. You must avoid sharp things. Aikoro tuhure the outer part. Outer part no hure. You go the other. No wikido matu avoid. If you have to do it no makokoro extremely careful. No koro we alert dukarute wirongi. Taru matu thimo yoke woe nyingi aborekie. Rekio rioreka. Na matu. Na koro takurekia tekaja mukau. Wabukirikania ko ni thimu wona ukoya wagia na homa don't ignore agikonera to mohigane matu. Akuna kuiga matu yo ni homa very severe. Na bukaithondekwo kukinya antibiotics. All right. Onagito gukorora muno ikibakire cia gukorora no ithi kinya matu. Runa yo no makaukarora. Kugo tutigapuze homa uraigwa niratuma. No. Kafothio roro. Ni kabororo. Thondekwo tene. Dagitari tunjuri tukwaritie nawe o kaingi ni tuonaga mundu ni akugatirire he specialist wa matu kana wa of course yako jariro uiguaga no ni muthiaga ukaboko na GP general practitioner akwira hithi no wakurike gutume kwi doctor gikonyo mbira akurore ni turi notion mundu atuika specialist ni agiaga goro hi uko address ati horo cio waku kafororwo you spare ru andu marikana kuni atiriri madagitari taru Kenya me kundu guothe ana we Garissa kana we Murang'a ana we Githumu kana we Nakuru kana Mombasa kundu guothe kuri madagitari na kinya thibitari cia thirikari ni ire madagitari kinya specialists anyito guru ona kwiruro area no thie kou no wonwo yo level 3 level 4 level 5 na no abire kurorwo ona cio matare specialist kwi maundu maingi muno magi guteithia magi kwya muhura akoni guthambia matu ona no maguthambia matu koguo no maka uthie haria hakwi nawe na haria ukwota gukinya ndoro ngima Garissa uke Nairobi akono kaundu kanini kangirorwo Garissa kana ume Mombasa uke Nairobi na ume Nakuru uke Nairobi no maka ugatumira andu aria me hakuhi nawe na riu acio mangiri comment makwire murimu uyu waku no uthorikirwo Kenyatta kana murimu uyu no uthorikirwo ni specialist mukora me Nairobi riu hindi yo no tume thabari yo koguo andu matiagirwo gukua ngoro ati tondu wa specialist me goro kana ki kwira matu kwi goro abogerie haria uri
kirio ngihota ku access ini onogo Jesu erete mabire Jerusalem mutanathie Jericho Samaria kana ata most parts of the world tumuda bagiri hariari na ni ukuona ati ni guteithika. All right tugagucokeria ngatho muno ndagitari, we don't take it for granted tondu uyu ucio wa miaka yo ni mingi na of course ona mahinda maku ni ngatho muno mundu angenda gukinyira ni undu undu umwe kana ungi angigukinyira atia riu ngoragwo ndi nyumba itagwo Landmark Plaza hade opposite Nairobi Hospital na hau no ngoragwo ndiko muthenya na no tuige contacted na namba ya 0722 51 7611 shokerere 722 51 7611 na tukota kumuteithia uria ngiye gutwakithia. All right ni ngatho muno na tugagucokeria ngatho muno muthenya kuige ihinda iraihu nigetha uthie na mbere guturigita ni tukenaga muno. Asante mwirori wa Kameme TV reke tukinye hau ni undu wa mathaa maitu no igua ungiigua thina wothe amba uguthuke thibitari iri hakuhi nawe kana level 3 iri iho wambe uthondekwo na otuguo twerwo ni wega tuhote gukorwo tukimenyerera matu maitu nigetha tuhote gukorwo tugitura akahinda karia tondu it's very good ikono igua na maku meri hota kumamenyerera nigetha tukure ukuru mwega. Tukinyie hau iyo ni tabarĩra ya muthenya wa umuthi tukiambiriria kiumia no ni gukorwo ngeherera mundu gwitwo Agathoni wa Ng'ang'a mena mundu gwitwo Kimani wa Ngũnjiri. Tabarĩra ni ya baratha na tukorwo tukinyitanira na mundu gwitwo Luciana Njenga mena wa Ringa wa Home na Mugerekindi ocio the tukwaria maundu megie uteti koguo reke ni mehere mambe matuhe mohoro mathaa imwe ndukae kunyegenyera mutambo coke turike thiini wa baratha. Ngatho ni kunyitanira na ithwe timu itu gututeithĩrĩria gutigira ni twamemerekia na njira ya waragania ni tucokagia ngatho muno makiria ona my producer mundu gwitwo Muchai ngatho ni undu wa wira mwega urutaga. Njitagwo Nonsizi mwari wa Ng'ethe wakwa ni gukwendithĩria kiumia kiega kina umithio mieke ya Ngai na muno makiria tugie na irathimo na tumenyerere bururi uyu ona tugika maundu maria mothe tugeka tumenyerere bururi uyu gena kiumia kiega turokane tuonane muthenya wa rucio mareke ngwerekira thangi gakiuma mutu turokanire tuonane rucio hwaini ciehanda thaa 11 gena hwaini mwega. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Mtoto anafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi kanasema mambo iko shwari kabisa. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko na rio muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rikiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagĩrĩra na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege.